Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthii na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuhane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria uwi na uria tuwi riu twekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. A very wonderful good morning. Made njega muno ya kirathimo twaheo ni Jehova Ngai guku wa Sky Cable TV Kenya ni tondu mawega na utugi wake. Ngehoka weekend yaku irari njega, weekend yaku irari ya kirathimo, ni uratanaheirwo ni nyene na nikio umuthi ngwiraga ati o wakiarahuka gikoragwo kiri kiama, gikoragwo iri undu wa kwirahira Jehova Ngai na nikio agikurehe muthenya wa umuthi. Ngakwira karibu sana na ngakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witu Jesu Kristo. Ngetwo kwa kanitha tabarira ni riri mweru guku ni wa Sky Cable TV Kenya. Nguririkanie uthie na mbere na tag andu ingi toria kwahoteka na like page itu ya Sky Cable TV Kenya. Ucoke utengere kuria muna wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya, you subscriber ni tondu wa rugano taruru na ingi nyingi. Umuthi njugire ngu host the host na maundu makire mega tondu muthenya wa furahi day tuna mundu gwitwa DJ Party twakorirwo tugithaka rwimbo rwake ati oku warumeirwo ku warathimeirwo no kuo ku maundu mekikire ku no kuo Ngai witu agoka gukurathimira na ngimwira ingitikirika kuri we na kungihotekeka ni ngakorwo ngimunyita ugeni muthenya wa umuthi nigetha atwire rwimbo ruru twahurire na kio muthenya wa furahi day ri nikigwathire na nikigiki nigetha atwire itura-ini riu no rio ukarathimirwo. Rekei tuhoe tondu tabare ya riri mweru ni mwini tuhoyaga nigetha twambiririe. Jehova Ngai ni twagutia muno we uturaga mindi na mindi kigongona gia tha kia uthingu na utheru ritwa riaku rirogocwo awandaguthaitha rucini rwa umuthi turekere meka na mahitia nigetha igongona ria ngoro ici ritikirike kuri we na nigetha muthenya wa umuthi undu wothe tungiaria undu wothe ungiuma thiini wa nimi citu ukorwo uri kiguni thiini wa miturire ya andu. Ngai ni njui kuri andu manatwarwo kwago, ni njui kuri
andu manakorwo matumirwo devil worshippers no makarigwo uria mangika muthenya wa umuthe ni ngugutia muno ni tondu wa uyu umwe wahonokirie muturire wake ugwatini na nikio ni agioka kwaraniria na andu aya nigetha mateithike na nigetha mamenya ati we Ngai uhonokanagia we Ngai ugaruraga maundu ritwa riaku rirogocwo mugeni wa gitio roho mutheru wa Ngai ni ndakunyita ugeni thiini wa tabarira ino nigetha gukoroho gwaku gukorwo kuri kwa mwanya muno thiini wa ritwa na thakame ya murugo Jesu Kristo rathima eroreri othe rathima Sky Cable ono rathime ari othe mari ukathutha uyu kwirorera tabarira ino ni tondu wa ngumonogoci wa ritwa riaku thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo kuhoya riu ningi gucokia ngatho Amen. Amen. Amen and amen. Gacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu ndamwira muthi I'm hosting the host. Na ndakwirire ati kwi mundu ndahostire haha ni kuri thiini wa tavari ya riri mweru na Ngai akimuringira kiama kuri maundu kuri andu hostete ha na Ngai akameka wega. Undu uyu ndiraboya toro uguo tondu ria rothe ngwambiriria tavari reno na ngahoya na Ngai agathie ageka wega. Ritwa riake ni njigua rikenda gutikwo mundu ugwitwa Alex Njora ni ndamuhostete mwanake mamu wao ari mu maraya na Njora ni ambitie kuona Ngai kuhitukira tabarira eno ya riri mweru ni ambitie kuona kamweneni tukagoca Ngai na tugacokeria Ngai ngatho ndahostete mundu ugwitwa Koi wa Kimura mamu wao haha na Ngai agithia akiringira Koi wa Kimura kiama umuthi Koi ethukuru ni tondu wa show iria yacokire kugia thutha ucio na Ngai akimateithia na njira iria mateithirie nayo Ngai arorathimo nocio wahuthikire na Sky Cable ni tondu wa gukorwo akimateithia ni gukorwo ngirehe Koi wa Kimura haha twina giathi na mundu gwitwo Koi wa Kimura ni agakorwo agioka haha go hope ni coming Monday nigetha akorwo akiaraniria na ithuĩ reke riu na gitio kinene tunyita mugeni witu ugeni the host being welcomed by the host Yeah. Ndaigua gai. Ugo niguo maiguaga makihostwo. Andu gweterera ngugeithie. Ndirayeterera na ndureke ngugeithie uria mageithagio. Okay, ngeithie. Good morning. Good morning. Kwero atia? Kwega biu. Kuria waima ni kwega? Biu. Twire maritwa maku mothe. Mwirori wa Sky Cable TV Kenya ye njitagwo Rose Praiser na angĩ nĩmanjĩtaga Rose the Praiser na ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ti nĩgetha host na nĩgetha hostwo nĩgetha ngũhe ũhoro ũrĩa ngoretwo naguo na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima. Amen. Amen. He ũguo noguo maiguaga ma kanya ga kugeithania akirwara kamera ria umuthi ni ndiraku direct rora kamera ria na ngacokia ngatho cia mwanya ni ndu wa gwitikira guka ona wi host mwenzangu na muthenya wa Friday twahurire rwimbo rwaku yeah oku warumeirwo itura-inĩ riu na no ni ruo rwatwikire trend ni wa show itu ya tabarira ya kiheo kia goro na ngiria kiriko na andu ati ni ngakurehe haha muthenya wa Monday nigetha utwire niki giekikire nigetha uhote gukorwo kina rwimbo ru na tutathiete na mbere no nyende wambie tu tuhutirie hanini itura-inĩ rwimbo ru tondu ni ruo rwatuma gukio muthi nigetha ucoke utwire ni itura riri kuri umite yeza na urereirwo ku ni mamuturire ayo ni muritu aria othe ndiragerera no kuonanĩrĩrio no tigai kũngenerera ngwĩte tondu mũnjũkĩrie hakuhĩ na no akũhanda rĩngĩ itũra-inĩ rĩu oneire thoni itũra-inĩ rĩu norĩo Ngai witũ agũkũrathimĩra itũra-inĩ rĩu oneire thoni itũra-inĩ rĩu norĩo Ngai witũ agũkũrathimĩra o rĩu he handũ waini ati wakombaga magatũmana wĩtio thirĩ nĩ kĩbungo kĩu nĩkĩo ndĩrenda ati wakombaga rĩu gũtuĩka mũkombanĩri wakombaga magatũmana ũrandũrwo magũkenereire ũgĩtio thirĩ rĩu meterere magĩũka kũhoya rũni gwaku oneki na magĩkena mũno agĩte mwana reke rĩu meterere moke macũgie mwana gwaku itũra-inĩ rĩu oneire thoni itũra-inĩ rĩu norĩo Ngai witũ agũkũrathimĩra itũra-inĩ rĩu oneire thoni
itũra-inĩ rĩu ngwetereire wĩkĩre mbĩci Ngai witũ gũkũrathimĩra. Amen. Amen. Rwĩmbo rwa bata mũno na rwĩmbo rwa magegania atĩ itũra-inĩ rĩu woneire thoni no rĩo Ngai witũ gũkũrathimĩra. Nĩguo waciarĩirwo itũra rĩrĩkũ mũndũ gwĩtwo Rose? niĩ njiarĩirwo kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ handũ hetagwo Mũkũrũ-inĩ nĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo Bishop Michael Mũkere. Koguo rĩrĩa ũranyona haha ũkamenya ndĩ mwana wa Bishop. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrageria gwĩka kĩũndũ rĩ ũkamenya ndĩna kaba. Harĩ kaba ĩbuatĩte na nĩkĩo kaingĩ ũiguaga ngĩrĩkĩrĩria ngauga I'm God favorite material tondũ icio nĩcio ciugo iria baba augire ndaciarwo. Na gĩtũmi kĩa auge ciugo icio ndaciarwo rĩ nĩ tondũ ciana iria ciothe cietagwo igetanio na rĩtwa wa konyo rĩu njĩtagwo rĩa M-Pesa nĩ ciakuaga tondũ nĩ kũrĩ ndĩra cibuataga ndĩra iria ingĩ kũrĩ marĩtwa nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa na hĩndĩ ĩrĩa wetwo rĩtwa no nginya rĩambe rĩtherio nĩgetha ndũkabuatwo nĩ gĩthĩna kĩa rĩtwa rĩrĩa. Rĩu mũndũ gwĩtwo wa konyo na nĩ niĩ nĩ njũĩ Praiser kana wa Canga no he rĩtwa njĩtagwo rĩa kĩbandĩ na rĩtwa rĩu rĩtirũgamaga nĩ rĩkuaga o rĩeciria mwana aciarwo agakua. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo rĩ kwarĩ na mwana ũngĩ warĩ mbere yakwa wetagwo o wa konyo no rĩrĩa baba amenyire marĩ akiuga nĩ ngũciara wa konyo na ngũmũtua wa konyo no nĩ ngũmũrutĩra mathabahu nĩgetha wa konyo ĩno rĩ ĩtũre tondũ ndikwenderio guoya nĩ ngoma atĩ ndigũtua mami atĩ tondũ rĩtwa rĩu nĩ rĩarumirwo rĩtigũtũra. Niĩ ndĩ mũtungatĩri Michael Mũkere na nĩ njũĩ nĩ aragĩthikĩrĩria harĩa rĩ ngũkagĩa no ngũkaruta kĩrĩma. Koguo nĩgetha mami ohe nda rĩ nĩ wĩra mũritũ warutirwo tondũ mambire magĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo kĩrĩma handũ hetagwo Karĩma nĩ mũtitũ warĩ kũu makĩhinga thikũ cigana cikũ matirarĩa kĩhaha nyambe nyite nĩ mamu wanyu na ndaka na nĩ baba thaici rĩu nĩ wona magĩte baba rĩ itanya rĩake rĩarĩ agĩe ciana 6. Nĩ wona 2 nĩ ciakua wa konyo ĩrĩa nĩ yakua itanya rĩake nĩ ciana cigana 6. Koguo my brother ũrĩa niĩ buatĩte ũrĩa wĩ mbere yakwa rĩ nĩ Bishop ahunjagia na kanitha wa Pefa kũrĩa South East ya Uthaya South. Tutiganĩte nake na mĩaka mĩingĩ tondũ gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ baba matiragĩa mwana no itanya rĩake rĩarĩ agĩe mwana no nĩwona rĩu ndaragĩa yambindirwo mehinge thikũ cigana 3 magĩthiĩ kũrĩa kĩrĩma mathiĩ kĩrĩma magĩikara thikũ 3 matirarĩa nĩ ũraimagine mũndũ ndararĩa ndaranyua agĩetha mwana na arĩ kĩrĩma-inĩ rĩ Ngai akĩmwĩra nĩ ngũkũrathima na kĩrĩa ũrenda tondũ ndũngĩgĩthiĩ mbere ya Ngai na wage. Mwĩroreri wa Sky Cable TV ndũngĩthiĩ mbere ya Ngai na wage. Athiĩ kĩrĩma rĩ rĩrĩa mokire makĩonana wĩ mũndũ mũgima gucia ĩrio ndĩrĩ mauma kĩrĩma-inĩ kũrĩa nĩ kũhoya koguo moka kũhingũra kada mekũhingũra rĩu nĩ makũhingũra makinya na mahingũra makinya rĩ ĩto magũkĩhingũra nginya kitendo ingine rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ mami agĩconceive akĩgĩa nda. Ihinda rĩakwa rĩakinya rĩa gũciarwo rĩ nĩ ũĩ nginya Bibilia-inĩ rĩ ciana iria nyingĩ igĩagwo kuma kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ ihĩ no niĩ ũrona ta ndĩkĩo no kayũga naguo no akuma kĩrĩma-inĩ na nĩwona rĩu nĩkĩo wonaga kaingĩ ũkĩnjĩra nĩ ndĩ ũrũme tondũ ũrũme ũrĩa rĩ nĩ baba rĩngĩ no korwo Ngai endaga kũmũhe kahĩ no tondũ arandimandi kairĩtu acokie nyina ũyũ gũtuĩkaga ndagatũra rĩ ndĩ nĩyo yarĩ itanya rĩake akĩheo kairĩtu akĩndua wa konyo. Arĩkia kũndua wa konyo harĩ mĩario ĩrĩa aririe tondũ manjĩraga magĩtana makanitha-inĩ rĩ nĩgetha mwana ũkĩa kũngũĩrwo rĩ ndahothirwo mathabahu-inĩ kana gakĩoyo ta kĩondo kana gakĩoyo gakĩigĩrĩrwo mathabahu-inĩ.
koguo riu ciugo iria ciaririo nĩ ndungata ya Ngai rĩ nĩ ndungata cia Ngai rĩ ona ni ndiciũĩ na nĩkĩo wonaga harĩ mũndũ ũroka andoge atware CD yakwa kwa mũganga akagũrũka arĩ we no ndĩrenda tũthio kahora tondũ nĩ ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩa reject na tũtanakinya hau nĩkĩo ngwenda twambe tũkũmenye na tũmenye rũgano tondũ rĩu niona ta niĩ hihi ndianagĩciria ũndũ ta ũcio gũkorwo atĩ waciarirwo kĩhothwo kwa Ngai of which mau nĩmo maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka tondũ nĩ tũriganagĩrwo mũno mwana abatiĩ arĩkia gũciarwo anina mĩeri 3 agatwarwo akaheanwo kwa Ngai ta ũrĩa Hana ekire athire kũheana mwana nyũmba-inĩ ya Ngai so rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ kũriganwo tũriganagĩrwo nĩ gũkũra mwana ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai tondũ ũkinyaga ũkanengera mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa kĩgongona nĩ ũkagũbundithia ndio kwambia kũhunjia ndio ũkagũbundithia maũndũ maya ũndũ ũrĩa nĩ atĩrĩrĩ mwana nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama atĩ mwana abatiĩ gũtwarwo kwa Ngai aheanwo acoke akũrwo na igongona na nĩkĩo ũrona ciana citũ iragerera mathĩna tondũ nĩ twagire gũcitwaraga kwa Ngai anyway that is a story for another day au nĩ mahunjio ma mũthenya ũngĩ nĩ watwarwo kwa Ngai nĩ wa mũkĩrwo nĩ ndungata nĩ wahothwo ũgũcoka gũthiĩ atĩa mũrori wa Sky Cable TV nĩ ndanengeranwo harĩa mathabahu-inĩ na nĩkĩo nyambaga gũkwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ inyuĩ mũratũthikĩrĩria na ciko nĩ akorwo njũria ndainire rwĩmbo rũrũ rwa itũra rĩu ona irio thoni nĩkĩ tondũ andũ itũra ritũ bado itambĩte rĩu gũka harĩa mũtumia ũrĩa harĩa meini itũra ritũ nĩrĩo gũtirĩ wakonywe tũraga nona koguo nĩ makoragwo moĩ rĩtwa rĩu nĩ irume tondũ niĩ ona ngĩciarwo bado ndiakorire cũcũ ũcio ũgĩtuĩtwo so no Ngai rĩ nĩ aheana kana kangĩ getagwo Wakonyo nĩgetha rĩrĩ o itũra rĩu manĩrĩire makiugaga mwana ndangĩoneka kũrĩa kwa mũkere kũrĩa marĩtwa mau nĩ marume agĩtĩkĩra aheane kairĩtu getagwo Wakonyo nĩgetha aconorithie migambo ĩrĩa yarĩtio kũrĩa koguo o itũra rĩu rĩ nĩrĩo Ngai amũrathimĩire kana gagwĩtwo Wakonyo Wakonyo ũyũ rĩ tondũ rĩu tuma harĩa ngũcokagia kĩũria kĩa nako rĩu ndĩkĩrĩ ora Wakonyo rĩu nĩ agĩkũra na Wakonyo rĩ nĩ muimbi Wakonyo nĩ muimbi Wakonyo nĩ pastor abotiga na Wakonyo nĩ rĩu nĩ Wakonyo ũyũ ndĩrenda kũmĩrehe Wakonyo ĩyo rĩu nume okay na Wakonyo ĩyo rĩ nĩ yakinyire rĩu handũ ĩgĩkũra na yarĩkia gũkũra rĩ maũndũ ngũhopu harĩ rwĩmbo iguaga ngĩina atĩrĩrĩ harĩ rwĩmbo nyinaga ngauga atĩrĩrĩ he maũndũ ngeragia gwĩka ngaremwo koguo mwanyona itarathiĩ kũrĩa aini arĩa angĩ mathiaga rĩ ukamenya ndahothirwo mathabahu-inĩ favorite material ndũngĩthiĩ tondũ don't joke with God's favorite material rĩu kũrĩ maũndũ ingĩgeria gwĩka niĩ ndĩta rũci marĩa mekagwo nĩ aini arĩa agĩkĩro kĩigana ta niĩ no nĩ maremaga tondũ ndirikanagia atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩhothetwo mathabahu-inĩ gĩtũragio nomo mathabahu na Ngai akĩnjĩra onako nĩ gũtonga ũgatongerwo mathabahu-inĩ na nĩkĩo ũiguaga cikũ kaingĩ ngwĩraga tũthiĩ kanitha tondũ buotaga mũgambo ũrĩa wanjĩrire atĩ ũgatongera kũ kwa Ngai so nĩ ndagĩkũrire o ta ciana iria ingĩ na ngagĩthiĩ ngatwarwo thukuru no ũmane atĩ thukuru ndirĩ kĩndũ ndaharaga na nĩ hana gũkorwo itarahara gũkorwo haharaga kĩndũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ mwarimũ harĩa akĩbundithia rĩ niĩ ndĩracora poster ngacora Pastor Rose mwena wa motho na Pastor Ngigopu nĩ arĩ oka gũkwetagwo mwari nĩ hĩndĩ akoretwo acipuka nake ngamũcora mwena ũyũ ngacoka ngandĩka atĩ can do for Jesus rĩu mwarimũ agĩthiũrũrũka oria kĩũria akona ndirĩ gũkũ ngagũthwo ũru mũno ĩto nĩ arona ndirĩ gũkũ na mũthenya ũmwe rĩ akĩũria ciũria kĩrathi rĩ oragia
what will you want to be? Tauga. You would like to be a what? Mele. What would you like to be? Yeah, aginyerere. No, the teacher. Aginyerere ndaugire teira. Ndaigua ritwa teira ni ithaka no ndiamenya wira. Agejate yani you are in the class so that you may become teira. Are you serious? Gemoria, what is the meaning of the word teira? Kejera ni mutumi wa guo. Ndio we class. Six na ndio. No gitagate-inĩ gĩkĩ rĩ arutwo rĩ nĩ mandehagira wagonjwa eni ndarehagirwo wagonjwa tondu kire mwana wa bisofu ngamahoera na makareceive their healing koguo rĩ maũndũ marĩa maingĩ ndekĩrĩte hakiri-inĩ rĩ nĩ Ngai. Wow. Yeah. Ndio wetu kurukugwa ni wambetie process ya. Ni process ndamianjirie de mwana. Wow, Kenya begoro gitambura ndo aramigirite mitambuni nigetha tucokere tondu ona ndiramenya ati we nowe muini wa rwimbo ndukarakare ndarathimo nigetha tukio gitutaragiria tondu haria hena ki tondu ndiramenya ni hahutanitie na karugano karia ka mutumia uyu murogi kana mutumia uyu wa devil worshipper uyu wokite nigetha akorwa akinyarira muturire waku miroreri wa Sky Kibo TV Kenya guku titakuo kumagwo umuthi mugeni witu ni wa mwanya muno na akire na kirugano we na kiuhoro kiingi kogwo ni wega hiurira uikare hau uthikiririe nigetha ukoro ugitwarana hamwe nake na ndona goko andu no ngemi marauga mathekete muno mundu gwitwo Silas Gitchman nimekuona sana asante rakija we mitambo-ini mundu gwitwo Wambo asante ndakuona we mitambo-ini mundu gwitwo Tata Monica wa Gitengera thengio muno ndona kita mundu gwitwo Bishop David Kimani MC na mundu gwitwo Bishop Kamango Bishop Job othe makoma gikuka mitambo-ini Modo ogwetwo mutheke gwase Rose Praiser you are going far in Jesus name. Amen. Thank you muno mutheke gwase ndakena nigukuona. Modo ogwetwo Doris K Jenga mama nimekuona asante ona we mitambo-ini. Modo ogwetwo Maso wa Boy mitambo-ini athikiriirie muno mutarani wito kansera wa tabarira ya wegitiri. Modo ogwetwo wa Boy Wambos araiga aterere wa Boy no ngemi araiga goko. MC Jeff Masharia araiga shiko kamila nimekuja unisalimie ni furahi. Jeff sasa ndage kugeithia mwana wito mundu ogwetwo Masi Wambo yakaiga atiriri ona nie no ndirathikiriria ni ndaigua umite kuraihu tateri wa washroom kwaja ameandika na githungu ni mundu ogwetwo Masi Wambo mundu ogwetwo mutheke gwashe mona na makigeithania okay. Aya mundu gwetwo Wambui Wambo thengio muno na ni hau he conversation irathi na mbere Damshe mare wa ndongo ndakuona santi wa konyo matiriga itheru niguo mutheke gwase arauga kamoi ni kurora kana ni naku mundu gwetwo Masi Wambo yariga tagitwire what wa konyo means tukwaria ate MC Jeff rigate shikoguge riu okuga ati ato nikindeka ningi riu nie mwari wa kamitha Damshe uga uria wothe ongienda mundu gwetwo DJ aragetera mundu gwetwo DJ Party eguko muno araiga njoroge wa mari ayera mogo othe makoma makiingira mitambo-ini mundu gwetwo Tata Monica wa Kitengera ka MC Jeff Masharia geithia mutu gateri Monica Jafu geithia mutungatiri Monica ira ni arekirite marinda arari sawa pio mundu ogwetwo mutheke gwashe shiko kamitha God bless you na DJ Party utige kunuguna na hau thutha wa hema ka DJ Party thutha wa hema ni atia muthe ukaroho haya mundu ogwetwo Maso wa Boy guys I love you you are serious in this yes we are very serious because ne toreda ando makoro magitaitheka thiini wa tavarira ya riri mwero mundu gwetwo mutheke gwashe wa konyo muimbi ppp atiriri muri athaka ma friend makwa mimi penda nyinyi sana santi penda you pia mundu gwetwo Damshe mundu ogwetwo Bishop Ibrahim Kamau my friend arakejera ni mwageithio ni twageithika muno Virginia Jerry ona wewe mitambo-ini Kasarani Hunters tukondani thengio muno gacokia ngatho cia munya mundu gwetwo Shiko Saimo thengio muno my girlfriend arauga atiriri ati we Rosie akwendete pio endete thauti yakwa karikia
etagwo Shiko Saimo. Shiko Bambo. Shiko ni murata wakwa muno na ati akenagio ni thauti yaku. Thank you. Muno. Mundu ko Njoroge wa mari watching from Nakuru na Njoroge ni uratwenderia kakara. Na no wega mwina mundu gwitwo DJ Patiki ohoro na tutigura gwa ithue ndako ndamera o riu esika supu ndakuona na ndenda kuona esika supu ni ndenda kuona uria hana kamisi ni supu uyu uri tondu no nginya kohe na ki Jimmy Ani asanti onawe mitambo-ine titaguko kuma gwa mutheki gwase Virginia Jerry thegio karibu kwa mitambo thegio mama ni undu wa wira mwega ruta Jimmy Ani asanti mutheki gwase thegio muno na Rose Praiser onawe no undu yake no agithi na mbere gwika tagging undu gutata moni kwa akitengera wewe wako tandiga God bless you sana mama thegio ni wira mwega muno wa gukora ugitagia andu ngono rakite mundu gutwa Denu mwene Marira Yule Mpole mwene igikiro mwene mwana mwende mso cute mwene Kirugoya Ambitious Aris mwene Naivasha othe mako makigira mitambo-ine Yule Mpole igikiro thegio ndakuona muthongo mwiri wa Hidai my brother arakiura ni uracenjirie ritwa ni ene na kuguku nimefika sasa ikochia yangu karibu na ukae chini thegio muno na mundu ogwetwo Yule Mpole mwene igikiro thegio onaenda kuna mitambo-ine thi na mbere gushare guku ni gwa Sky Cable TV Kenya mugeni witu ni mundu ogwetwo Rose Praiser nditagwo Shiko wa Kamitha tabarira ni riri mweru tuthiete na mbere kumumenya wega muini uyu witu wa fata muno theini wa bururi wa Kenya mundu ogwetwo Rose Praiser wagitwira ati we waigire kwenda gutuika teira no ni ritwa ndaigua ri ithaka yeah and how comes you became a musician after you no wahoera andu ni wakorwo kihoera ciana thukuru na ciakorwo igika wega niki giki gucoka giuke gitumene wakorwo ndikirathi gia 4 standard 4 ri he rwimbo ruokire hindi ndiamenya wega ndio kirathi nikio ndakwira thukuru tutiiguanaga ngeigua rwimbo ruroka rukauga utura kwa kuma ndio munini nginya utura niana inywe tinya kwa kanoti wakwa munyumbi ni ari na mubango mwega iyo niyo yari volume yakwa ya mbere na ni wamirutite ndamirekondire ndi class 8 itekite KCPE no riu ri gitagati-ini giki gia guthondeka ni kwari na friction maingi thiini wako to ndirerewa no ni ndiraigua hari nduramenya no ndiraigua hari mboroka riu ndathiaga na kuria kianda ndathie na kuria kianda ri ndainagira mahuti itondu riu nderutagira riu mahuti-ini ni kuinira kuu icigo ciothe ngacithondeka na ndiandikaga handu ni guka ciokaga ngaciandika na ndarikia guruthondeka rwimbo ruu ri muthenya umwe riu ndi class ndio ndi na nyimbo nyingi nginya ngiciuga wamenya ma ni gukura ukombo-ini ndio ndirathondeka ndio munini ndi class 8 muthenya umwe baba akinjira ni nguhunjia kwari youth wiki ajira neni nguhunjia ri undu wa mbere ndambiriire kuina uturo ngirikira twarikia na ni ndirahunjia na hindi yo ndirahunjia ri Ngai ni akunyonia iundu kana mathina maria megatagati-ini ga ciana ici na ni ng'ondu ciake baba karigwo ati kiundu giki ri ruci araruta ku aramenya fulani na mathina make na andu mandikite maratathi magaikia kiondo-ini no ni ndirauga he mundu wandikite ona aumere ni wari na kiho kia unabii ndari ndiye kane unabii kane discernment tondu ni kuri different ya gukorwo munabii na mundu wina discernment ya kumenya maundu twarikia no na atumia aria ni moka kuringana na uria makiandikire kiria he mundu wandikite ona baba ni anjitire office riu eta bishop anjita office akinjuria ruci maundu maya uraruta ku na hari rwimbo njiguire waina ngimwe rwimbo ru ni rwakwa akinjuria guti mundu ngoinite rwimbo ru ngimwira aca akinjira ni njuriririe mundu uinaga thie studio record koguo ndi class 8 ri ndari na volume ya mbere na yari na nyimbo cigana ya 12 14 ndio ciainagwo 14 wa record album ya mbere nyimbo 14 akiri cio ciainagwo tene tugiuka tuikurukitie 12
tugiuka tuikũrũkĩtie 10 tugiuka tuikũrũkĩtie 8 turoka tuikũrũkĩtie 6 turoka tuikũrũkĩtie 4 rĩu rũrainwo rũmwe hĩndĩ ĩyo wainire mwaka ũrĩkũ kwarĩ 1998 nĩguo Ngai tũgĩthekeroreri tondũ 98 Kai ndarĩ kĩ anga ndarĩ tu 98 he yeah na ena nyĩmbo ingĩte irĩkũ tũĩ mũno thĩinĩ wa album ĩyo yamenyekire o rũu ũtũro nĩruo rwainagwo makanitha-inĩ nĩ harĩ na ingĩ nginya nani mwenyewe album ĩyo ndiririkana nyĩmbo no nĩ harĩ ndakomete thibitarĩ ndĩna ndwari ya gĩkuũ aratakwa makĩndiga matiokaga kũnyona aciari akwa makĩnoga matiokaga kũnyona ngoro yakwa yaiyũrĩtwo nĩ methugunda maingĩ ti-itherũ Ngai wĩ Ngai no gũtũũra rĩ Ngai Iburahĩmu nĩoĩ ũguo Marĩ na Sara Danieli nake nĩoĩ ũguo mĩrũthi atumana oimire irime mũgima tondũ Ngai wĩ Ngai na ruo rũu ndainire tondũ ndarĩ thibitarĩ bado yeah warwara rĩ hĩndĩ ĩyo waina kana ndinarwara ndaina ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ njata o yothe ona nduma-inĩ nĩ ĩbuatagwo tondũ ĩkoragwo ĩcangararĩte hau nĩ harĩa ũigua angĩheana ũhoro wa kũgũrũ kũrĩa ndakomire kwa mũtumia fulani gũkĩimba gũkĩbutha gũkĩrwo nĩ gũkũrengwo nigetha no rĩu ti hau tũrĩ tũtirĩ rũgano-inĩ rũu ngano iria ciakũrwo kwandĩka no tũrĩkio mũthĩ no gũtirarĩ tũgoka mathĩ tondũ no nginya tũrĩkie rũgano rũrũ kũgũrũ kwarĩ kũrengwo na twathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ akiuga kũrengerwo na akanyonereria arĩa gũkũrengwo tondũ kwarĩ kũbuthie mwĩrĩ mũgima koguo rĩu rwĩmbo rũu ngĩina rĩ ndainaga tondũ Ngai nĩ anduta thibitarĩ nĩkĩo ũraigua ngiuga ndakomete thibitarĩ ndĩna ndwari ĩngĩaninire tondũ no ũrengwo kũgũrũ wage kũcabaibu tondũ kwendaga kũbuthie mwĩrĩ wothe rĩu nĩ rũgano rũngĩ na tũtirenda kũrũhutia thaa ici tondũ twarũhutia gũkũ tũtikoima no mwĩroreri nĩ tũkũbanga mũthenya wa hĩndĩ ĩyo ndendaga kũrengwo kũgũrũ nĩ tũgoka mathĩ Ulisa maswali ĩrĩ na ndeto wanyona haha rĩ arĩa mathakaga na mũndũ na gũtinda makĩaria ũrĩa marenda na kũu ndũĩ figa ya mũndũ na ndũĩ oimĩte kũ ndũĩ agereire kũ thaa ici nĩ ndĩrandĩkĩte kĩrĩa na ndĩraingĩrwo inbox ngũmbu nĩ ũronete ngandĩka ngauga cindano ndigũthecwo na ũcio nĩ mũrũgamo wakwa ti mũrũgamo waku niĩ nĩ ndĩraugire ũguo because I know my God how he can protect gĩthũngũ rĩu nĩ njaragia ndarakara nĩ njũĩ kiwango gĩakwa na Ngai harĩa tũkinyanĩtie na o mũndũ rĩ nĩ akoragwo na mwĩto niĩ ciko ndiĩtĩtwo ũrĩa wĩtĩtwo Dika ni onotaga jetetwo ũndũ different na ũrĩa we wĩtĩtwo na ũrĩa mũndiraga na Ngai waku rĩ niĩ ingĩgeria kũndiru nake ũguo mũndiraga rĩ tũtingĩhotwarana ona Rachel Njeri araini araiga atĩrĩrĩ wanyona ndathimĩtwo cokagia ngatho naniĩ ndũĩ mbara ndũĩte ingĩgakinya haha nĩ mũndũ wĩtagwo Rachel Njeri nĩguo araina iga ndũĩ kũrĩa ngereirio kana ndũĩ maruo marĩa ngereire ingĩgakinya haha and people are very quick to judge matoĩ maruo marĩa ũgeragĩra tandirikana hĩndĩ ndekaga show ĩmwe thĩinĩ wa Mũgambo FM iyo yakĩrĩ hĩndĩ no nĩ yagĩthirire na hĩndĩ ĩyo ndarĩ married no ndakoretwo nda divorce koguo na andũ nĩ marigagwo ukaigwa andũ nĩ marani judge utaranaga nĩkĩ ũtarĩ mũhiku but andũ marokire kũmenya thutha mũtheri I'm a mother I was married koguo ndaragia out of experience nĩkĩo rĩgwa tũkiuga atĩrĩ ndũkana judge mũndũ kumana na
maundu maria urona na maitho tondu ndui the inner that person the pain the struggle the journey kuria mundu ucio agereire ni wakina rwimbo ruu na ruu ni rugano mwanya rukanina mathaa maigana na nikio iterenda kuruhutia na no ndamberia gathabari ndiria ngakugwa ndambe urio ha ni no wothe warehwo ni rwimbo ru twathaka Friday rwimbo ni rwanjikia thina-ini ni rwa kurehire thina-ini na ti thina-ini nigetha tukorwo tukihota guteithia andu a Ngai ni waima thibitari riu ni tutigane na riu ni tugoka twe mundu mogoi 80 ri ngika mutihani na muroreri ndakwira nie ndiaingiraga mabuku-ini ati guthoma no discernment yo raigua ni ndirahota kumenya wina thina uriku na ngagwita no gakorwo thina ucio niguo wina guo ndetanaga wina miaka akorwo ni guoko guku kwina thina ndambaga gufiru thina ucio guoko-ini guku koguo na ngita mundu ngimwira he mundu wina thina wa guoko guku ri ni ndamenyaga guarantee ho tondu aumira thina uyu gathira agakumira ngutinda na thina ucio nginya riria ndiona mundu wina thina uyu ni ana pia ria bagira hindi watari na itheru tiga riu muingiririe itheru ria akara no wega kuga uguo ati kuga ndomenye thina ucio no nginya ndute ngiri iyo roho ici kwa jina la Yesu no nai koguo na ndathie kiria-ini na no na andu othe ni ma experience eterosi ndathomaga kaingĩ nĩ rĩngĩ ngathiĩ kĩoro ngahoya kũu ngareherwo mũndũ mũrwaru ũrarĩo nĩ mũtwe ngamũmba moko na ndarĩ na guarantee tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ rĩ no akũhona so nĩ makoragwo makĩruta nginya ũira no ndarĩ o mũremi ndĩ o mwana wambe ũmenye harĩa ndĩramba kũndiraibuo ndĩrandiraibuo nĩ kũrĩa ndahothirwo so nie na matua makwa ri ndire ndirenjia mwira ati ndi muhonoku wona wari onaka no tikakala nie we heragwo atiriri uthingu wa muciarire ri ni ta nguo ndambukangu amen ni uyu guoi koguo nie ri fuatite uthingu uria wa muthe na nikiona ona kana kamukurino kamba gwikirwo gakofia karemba gakaruta kohiga kana gakongerera giki kia iguru koguo ri uthingu uria ri na arafu ri ndio mwana ndikiri undu ungi njui koguo Ngai no nginya akuhuthira tondu wa mbere ndi muhothe he rwimbo nyina ngauga ndi mbeu nie ndi mbeu ndi mbeu ya Jehova mundu mwamurire Jehova niendero rĩrĩ rũthure ona mathĩna mangĩũka ona kana mĩtangĩko anjoyaga kĩndaya kaitha rungu rwa ihiga koguo rĩ ndĩ mbeũ ĩrĩa bado mbeũ ũrĩa rĩ no ũrabuata koguo ri no ngwika uria ciana iria ingi cireka nginya kuhurana kuria ginathara-ini ni ndari shambiki muruibara woma ni ndari muruibara munene thukuru nginya ni gwakinyire handu headmaster ri ni arona kana gaka kena uniqueness wako no ni karemi akienda kumenya muno nikikura no andu ni mathia makamenya nilikuwa mgonjwa tone ndirikana he muire twathomaga nake nie ndi 7 nake 8 ni arogetwo etagwo Cicilia na ndo andeheire sadaka ngorobe warange mweteria goko gwake Thaici nĩ ndiramenya nĩ gwĩtagio ndĩrona ciku ngĩmwĩra thaici nĩ ndiramenya nĩ gwĩtagio sadaka hĩndĩ ĩyo ndioĩ Sikuwa thira wa kuhosti rĩu eteria sadaka gũkũ Wambui wa boss athekete agathira arauga atĩrĩrĩ atĩ reke tũhanane nĩ ndahũraga kinya teachers Ngai ũyũ nĩ athũka no akĩigua na mũirĩtu ũcio rĩ arĩ mũgĩ biũ tondũ akoragwo among better 5 nona so athia mutumia wa kwao ri akamuthukia atumia ithe ndũĩ atumia gĩcagi ũrĩa makĩrĩ na ũiru
athie kundu gugwitwo thukuru ri areherwo ibuku ri uthio wothe okaimba nona maitho riu nona waimba uthio tuitho tuguikara u ndakuona koguo aigirwo mucie atwarwo thibitari akoneka ndari na thina ngimo paralysis class 7 na class 8 ngimera sad mathoma Catholic ngimera sad turathie kuhoera ndina miaki ri ndahoera kabura rikahona mwana wa bisofu ngimera sad mundu makanitha kuri athiaga turathie guothe ithuothe gwa Sicilia ndahunjirie na githungu ndo kwari na muthungu ari kuu wa Catholic ni aritwo ni koroka andu riria twakinyire kuu ri ndatire mundu gwitwo Sicilia ngimumba moko ngimucokeria maitho make tondu ndonaga ta wiki igiri ngicoka ngiruma roho ria uratuma athie ona ibuku akaimba maitho ngiamini uguo niguo kuhana no riu thiko ici ri andu matiramini mareka maundu naguo tondu metukanirie nona iwende ndire kindu ndoi ndamwetirie ibuku ngimwira thoma tuone okiimba ndio ibuku ne Bible asa riu arora ria thukuru ni riaimbaga koguo riu mandiri ni ariciumire thukuru na nyina agitigera arimu gukuri kairitu karahonia andu ikwiragwo ni ngani urahona ni uria akinjita deputy akinjita rucio urahona ni aguo uruire na niguo uhoire andu guku na niguo uhurire andu riu ngianjia kurealize hena maroho meri marapingana ni ndirabatarwo mwena uyu wakwa ngoma riu ndenda tuingire kwe mutumia uria devohocepa riu ngiita kamucemanio ndi wiki no riu ri nitweka KCPE discernment iria yandeithagia kumenya mathina maria andu menayo ri niyo yandeithagia kumenya answer iria ngwandika nona kigeranio-ini tondu ni ndaumire na grade njega na ngitwo kundu gwitagwo Mahiga Girls akono wiguaga na Mahiga Girls ni imwe cia iria the best na nona ndinathia ati tondu ni guthoma tondu ona ni ingiathire ndore kiuria kiu nyonenie ri kinorimu ndu kindu twetaga gutiki iyo discernment ikanjira answer nino ugekora riu ndina grade njega koguo ni ndetirwo thukuru weti guthoma ni discernment ya gutaithagia ndia thomaga ndatwarwo secondary ri ndaninire mieri iyo ukiura riu na baba ni arihite kila kindu ni agurite kila kindu no ndathie kurora riu kuria kiria-ini ri ndonaga nyandikirwo go and preach nduri kindu wona atiga go and preach atire ugwika atia ndathire office ngira mwarimu ni ndirario ni nda muno na ndario ni ndari he handu baba ndwaraga gathibitari thie nigetha andware akinyandikira marua koguo akiniririci nginya indo iria ciothe ndaguriirwo cia mbeca nyingi ndacitigire thukuru ndainuka ri ngikora baba ndari kuo ngirwo kanitha-ini ngithie kanitha-ini anyona akinjuria niki utari thukuru ngimwira roho anjira go and preach agithuka wate mbeca ciothe ngimwira ulinitoa sadaka kwa madhabahu usipige makelele ngimwira thina uyu wothe niwe wandeheire nie ndio ikundu kuhotha madhabahu-ini thina uyu wothe uwitikire na akiaririo ni athuri akimwira ati aikorwo mwana auga uguo niguo arona ri na ni umui ni uwi uriekaga akinya madhabahu-ini ri tiga nake tumurekererie Ngai riu ri niho riu baba atiganire na nie akianjia kunjira ndigutuma kindu gathie ukaunjia kuo thindu auga go preach ugathie karindi riu nda guteswo
tigotecwo agitumo ni getha oneka ni ndimwite na ni kairitu kanini koguo metagirira muiritu munini ngeka maundu maria ngai nduri mwana munini ndari kindu kingioi na ni ndatungata tiga andu agwitu matari mitambo-ini thaa ici tutikumerite ni ndiroka ni mangiandika message uria ngai ekaga kuu riu nie ri ni ndagikinyire handu ngiuka Nairobi ndina miaka 14 hindi yo wira ucio wothe ndiraruta riu ndio mwana-ini ndina miaka 14 ri nikuo ndokire ngicemania na Mzai abonyitirire hau Hamzai nigetha ngorwo tondu he mundu nginya ndona akiuga uhoe neighbor yake ni murwaru ikia sadaka Wongorogwo Sky Cable TV Kenya tabarira ni riri mweru thenya wa Monday tuna mundu mugeni wakwa ugwitwo Rose Praiser nguririkanie ni wega usubscribe thini wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya na ni wega tafadhali icon ikite page ito na uforo o wega na like nigetha ukoro uri wa mwanya thini wa Sky Cable TV Kenya nguririkania o ringi ungikorwo wina igongona o riothe kuko kwa Sky Cable TV Kenya ni twikaga video coverage ungikorwo wi muini no ufatara tukoto wikuera rwimbo rwaku video ni twikaga maundu macio na tugakunengera the video area best quality na maundu mothe magakorwo makiri mega oho thini wa igongona o riothe ria streaming live ungikorwo ugibatara guku kwa Sky Cable TV Kenya ni twikaga maundu macio na tugakorwo tugikiri na maundu mega mundu gwitwo Heaven Selector arauga the show is lit thank you sana mundu gweto Merisizer ni hende agioka mundu gweto Muthea Kigwaci araiga atiri mbeu ya ngai ndiomaga ona ngithie ko kaneko mundu gweto Ambitious Aris mwene na Ivasha ni ndakuona kairetu thengio muno rakinjira we in gakenana gacokia ngatho cia mwanya na ni nyendete uria waragia ni nyendete thauti yaku anyway just for free mundu gweto Wambui Wambos araiga atiri wa mahonagia ukimahuraga ni kuri ihinda ria kuhonania na ria kurwa mundu to Heaven Selector araiga atiriri na hena mutumia murwaru wa muhiki murata wakwa Teri Muthoni kaidire pray for her mwire anyone theinio thutha blessed mom nginya wetwo mom blessed mom nyona haria thutha wa hema ni ukuhoya tiga kuga taitero Pesh Muhambo athengio muno urakira tata Monica thengio muno mundu gutwa Damshe thengio muno ni undu wa Kerry Grace ona enda kuona we mitambo-ini thengio muno ni undu wa wira muga DJ patia iga moto sana na maundu guku makiricete na makiri mega ru ni hindi Merisize ni agioka nake na mundu gutwa Shiko Saimo akeja dangiuma haha etaire kuigua hau ha muganga ekoria mwena wa Saudi Arabia mundu gutwa Shiko na Shiko ni foro waku muno ni murata wa ukwendete ni undu wa turugano tatutu na tungi tuingi tata Monica wagitengera nake no gutheka ndiramenyeka murango kariku ndie kani ndiarao elewa gitengera kuhana ndaga Monica wagitengera twandikire twire kana ni kuraura kana riwa ni kihanire tari ya kihana tari gucomoka nie njitagwo Shiko Kamitha tabarira-ini ya riri mweru guku ni kwa Sky Cable TV Kenya ndina mugeni wakwa mundu ugwitwo Rose the Praiser na turaririria uhoro wa maundu ma uria agikorirwo na in fact agikorwo wi hau na ndwi Rose Praiser niwe winite rwimbo ukara kalendara thimo ando gatengerania nanie nikigeranio itukite garugio kirathine kingi she is the one and only Rose Praiser na Bishop David Kimemia thengio muno ona enda kuna ni wagioka mitambo-ini ni wa githie ni woka Nairobi ni wona bay ndahingicwo reke njuge ni kuhingicwo ti kuhingicwo bay na muga ni kuhingicwo niki ngikora ni twaikarania nwanyita i na bay na riu na nitwetanagwo bay muaike tutioi ona tutakiuga I love you Jesu mwegaranaga atia andwarire kwi nyina nyina no uthi ukwira love you ona ke nyina handu are tukome na mundu uyu ri andwarire gwi ciana kama wari ng'ombe ya
ndamũtwarire rĩu rĩ ninĩte ta wiki ĩmwe rĩ nĩrĩo mũthuri wakwa kũmwĩra atĩrĩrĩ mam kaĩ ũtwaraga mũtumia wakwa kũrĩ ciana tondũ rake ndarĩ gwake nĩ aremagwo nĩ kuga ndagĩakĩte handũ kanyũmba gaka anake magĩakaga rĩu nona nĩkuo arakoma no niĩ ndĩratwarwo gwa ciarĩ tondũ rĩngĩ nyina areciria no kairĩtu gake rĩu mũrũwe aramwĩra atĩ kaĩ ũtwaraga mũtumia wakwa gũkoma na ciana nĩkĩ ala aiwe atangĩkũgĩra mũgakome nake agũkĩingĩra nĩ watho-inĩ wa nyina na ndarĩ arauga atĩ nĩ wife no nĩ onake rĩ no onage no wife ndĩrĩ na matirio no nĩ waigĩte ani wawerwo athekete gũtheka atheke rĩu nĩ gwakinyire rĩu handũ akĩra nyina ũyũ nĩwe waifu nyina mbire gũcanga akĩnjĩra ũka kairĩtu atĩ ndĩraigua atĩa ũyũ atĩa ngĩmwĩra anjĩire njũke kwĩnyitha magĩikara na nyina ihinda rĩigana atĩa rĩu twaria rĩ akĩnjũria kana nĩ nduĩte matua ma gũkĩhika ngĩmwĩra rĩu nĩ gwetĩkĩririe kĩ tũgĩthiĩ kũrĩa kwa mwanake rĩu no tũgĩgĩikara kuo kĩndũ thikũ ta ithatũ ngĩgĩa nda rĩu ndagĩa nda rĩ ona ndiũĩ kana ndĩ nayo tona ndũkĩgũthiaga ndiamenyaga ndĩ nayo no rĩu nona atumia aya tene wĩna kĩndũ nginya ta wiki igĩrĩ nĩ makũnoti nĩ maranoti ndũrĩ no rĩu kĩndũ ta mweri ũmwe rĩ ona ndiramenya bado ndĩ nayo ciana ikĩhaica mĩtĩ igũrũ tũrahaica nacio na rĩu mũtumia ũyũ rĩ mũthuri ũrĩa waikĩtie na rĩu mũtumia ũyũ nyina rĩ nĩ mũtumia mwega mũno angora okire na atumia ageni mone mũkamũriũ akangora mwembe igũrũ agoka akanjĩra atĩ mũndũ mũritũ ndahaicaga mũtĩ igũrũ ngamũria kaĩ ndĩ mũritũ akanjĩra atĩrĩ wĩna kana nda ngamũria atĩ ngai atĩ kana eni akanjĩra rĩu akĩndarĩria akĩnjĩra ũngĩkona ũtaragĩka atĩ nĩ ũkĩũĩ hĩndĩ ya mĩeri ũmenye wĩna kĩ nĩ wĩkĩte ũguo ngĩmwĩra akĩnja wĩna kana nda na rĩu wĩ mũtumia wa mũndũ tiga kũhaica mĩtĩ igũrũ na ihĩ kĩgata nĩ anga warĩ wega tondũ na tata mondikanĩte atheka gũtheka kũrĩ arĩ nĩnjũĩ nĩ hĩndĩ onake no rĩu he tata wao ũkoragwo Kayole nĩ anyendete mũno tata we tondũ okaga gũkũ ngamacugurĩkĩra ndwĩndĩ innocent ndwĩndĩ wa Nyĩrĩ na atumia a Nyĩrĩ nĩ marĩ kĩo kĩao akiuga atĩ kairĩtu gaka gatigũikara gĩcagi rĩngĩ ge kanini ũguo ngũmakomborera nyũmba Nairobi rĩu agĩtũruta gĩcagi na mũthuri agĩtũrehe kũndũ gwĩtagwo Kayole atũrehe kũu gwa Kayole rĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ o mũritũ ndĩrakoma thĩ ndĩna nda na nĩ twendanĩte mũno hĩndĩ ĩyo twĩna thĩna rĩ twĩ ndũgũ mũno na mũthuri rĩu ndakoma thĩ rĩ hĩndĩ ya ruo rwakwa rwakinya rĩ ona ndiaerewaga nĩ ruo nĩ kana karanũma ngĩhũrĩra tata ũcio akĩnjĩra atĩ niĩ ndirĩ na mbia cia gũgũtwara Pumwani ngũgũtwara kwa mũkunga nĩ nakũ atumia metagwo maid chef maciarithanagia metagwo aya atumia aya tene anga maid ndũ women maid ũrĩa metagwo atumia arĩa rĩu agĩcitene arĩa maciarithanagia nĩ kũu ndatwarwo
wa mbere ndihire ndahingũka na mĩaka yakwa no mĩnini rĩu ruo rũrĩa rũrangia rĩ ndiramwĩra ndwara ngathĩnjwo akanjĩra aca ndirĩ na ũhoti wa gwĩka ũguo ngũkũneo Ngai ngĩikara thikũ cigana na ruo kũu kwa mũkũngi ũcio no ndacokire ngĩgĩtanahĩrwo na kairĩtu gekayo rĩke mĩtambo-inĩ Njeri-inĩ njũ nĩ arakĩtwĩrorera nyakinyĩtie mĩaka ya gũkorwo akĩndora Ngima Njeri yes rĩu tata ũrĩa rĩ gũka kũgeithia mwana rĩ okire na gĩtanda ĩtondũ ndĩragĩkomaga thĩ makatoni-inĩ agũrire gĩtanda waikĩrio makatoni-inĩ andũ na nĩkĩo hihi kanda enda ũgagĩkoma kwa matha tondũ atakĩrĩ na gwa gũgĩikara tata augire ndigũkomberera nyũmba na ngwethere kĩrĩa no rĩu tondũ nĩ gwaciarwo kana na gatuĩtwo sister yake rĩ tondũ ũyũ nĩ sister ya mathi ũcio okire rĩu na gĩtanda na agĩũka na ngondoro na kacuka ga kwĩhumbĩra mũtũrĩre ũgĩgĩthiĩ na mbere na ndũkariganĩrwo no ndĩratungata ona mathĩna mau na no ndĩronio no ndĩronio nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe na nĩ wega nĩ kũgweta ũhoro wa ihika nĩona ũhoro wa ihika Ngai ndaingagĩrĩra nĩ mũbango waku we mwenyewe ũhike kũndũ wĩ ũnũhe kana ũhike kũndũ ũkene Ngai ndaingagĩrĩra ũhoro wa ihika na atigire hĩndĩ ya Adamu arutwo rũbaru rĩ akĩneo mũtumia aneo mũtumia rĩ nyoka ĩgĩũka ĩkĩhenia mũtumia akĩhenia Adamu Ngai oka kũria Adamu na tondũ ũtũrĩte ũtagwĩka weka nĩkĩ augire nĩ mũndũ mũka ũrĩa wekire atĩa waheire akĩburemu mũndũ mũka we akĩburemu Ngai akĩmwĩra nĩ mũndũ mũka ũrĩa waheire niwe watũma njĩke niwe waheire we niwe waheire kũnyitĩte nguga nĩ mũndũ mũka kĩrĩa aheire Adamu we niwe waheire mũndũ mũka ũyũ na niwe waheire gĩkũyũ kĩa Nyĩrĩ na gĩa gwitũ nĩ kĩritũ no na rĩu kuma buremu icio rĩ Ngai ndangĩgwethera mũtumia no niwe ũhingũrie maitho wone kĩrĩa ũrenda thĩinĩ waku Ngai ekĩre kĩndũ gĩtagwo conscience ya kwenda mũndũ ũcio no ti agwethere ndũkana mũburemu niwe waheire na nĩkĩonaga ihiko nyingĩ kanitha-inĩ na ndirauga andũ matigeke nĩ maikaraga duration ya mĩeri ta ĩrĩ ũkona andũ acio nĩ maikania igũrũ makaburemaga Ngai ndamũrutire o kanitha nĩwona tondũ kĩhiko maũndũ ma mwĩrĩ na ma roho nĩ indo igĩrĩ different mwĩrĩ nĩ wa gũkũ thĩ na maũndũ ma ihika nĩ ma gũkũ thĩ igũrũ gũtirĩ koguo Ngai ndakũnyonia ngũhikio nĩ fulani nĩ niĩ thiĩ na hau henio nĩ ũrĩa wahenia ndĩingĩrithie box thondekage mũciĩ wakwa ndĩ thĩiniĩ njĩrage Ngai gĩthondekere mũciĩ ũyũ nĩguo koguo na ndiburemaga Ngai njugaga nĩ mũthuri ũrĩa niĩ ndeyetheire ũrĩa wathire mũthuri ũrĩa wahenirie ndĩrĩ mĩaka ĩyo rĩ nĩwe tũrathumbũrana nĩwona koguo ndirĩ handũ mburemaga Ngai koguo ndangĩanyonirio hau wĩna kĩũria kĩngĩ katũthiĩ na mbere ndirĩ na kĩngĩ tondũ kũngenagia nĩ ha mĩtĩ igũrũ na ndakĩera warĩ o mwana na tũgĩgĩthiĩ ona kamũtũrĩre ũguo mũtũrĩre ũgĩcoka ũgĩũka ũkĩritũ hanini o ũrĩa wanaitũhĩra andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa ihiko na ũcio ndwagiririe mũndũ agĩthiĩ na mbere atĩ tondũ wake ũtungata ũrĩa thĩinĩ wakwa rĩu hau nĩho ngũkaga ndĩo kũu kayore rĩu nĩ mwĩroreri tũthiĩte haha mũtumia mũndũ rĩu ũyũ wa ndebo no thutha ũcio rĩ no ngĩonete maũndũ marĩa nĩ ngoka kuga no rĩu thaa ici ngũrehetwo nĩ mũtumia ũcio wa ndebo ngĩandĩkwo nĩ mũtumia wĩtagwo Rosemam atuka gake karĩ harĩa handũ ha gwĩtwo Sabasaba getagwo Maria getagwo Rosemam Beauty koguo wĩra wa Beauty ndanjirie kũruta tene anyandĩka hau rĩ narĩ o mũhonoku oro nake rĩ na nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ harĩa ndĩ thukuru rĩ ndagucanagĩrio nĩ andũ aya nĩ ndĩragucanĩrio mwena ũyũ nĩgetha nduĩke mũrũi mbara mũnene mwena ũyũ nĩ ndĩragucio nĩ huduma koguo nĩ ndagucanagĩrio nĩ maũthamaki merĩ na andũ arĩa manathiĩ kwa Ndebo worshipper rĩ acio magĩthiaga na ũrĩa agĩtũtaragĩria rĩ atwĩrire
are mutumia ucio wokire agitumwo kuri ni ri atwirire gicicio kiigirwo hau ngiapia keigwo no ene baba we ru mundu mugo saitani we mwene riu ndwe ni kuri different ya muganga na the devil worshipper devil worshipper ni mundu uria uingirite othamaki-ini uria ni aingirite othamaki koguo ona thamaki-ini uria ri gukigayanirwo mawira akoragwo present koguo ni onaga nake muganga ri ni muteithiriria uria uhotaga etuaga munabii muganga ke koguo ndaingirite muno in that. Oh, so there is a difference between the devil worshipper. Devil worshipper ni member. Okay. Ni member hasa. Toria is a Christian or member wa kanitha. Yeah. It is a cult. Okay. Koguo maundu maria mothe magiri ni guko kanitha ri wi hau. Okay. Nona no mushirika wa kawaida ri ni wa kanitheo no he maundu atangikinyira. Okay. Oguo niguo muganga hana. Arutaga wira juju ndari araingira kuria biyo riu uyu ri ni mundu urutite ciana ciake tondu atutaragiria gatura mwana wake wa muico ari na ciana 6 na ciothe ni ikuite mwana wake wa muico ri erirwo aiguire Lucifer mwira rora gicicio-ini mwana wake wa muico kanyoi gakiigwo haria gagiuka gatemete ni thakame rauma gicicio-ini gakinya muico ri ahurirwo thimo ni principal akirwo mwariguo ni akua riu ucio niwe a sacrifice ria muico na warikia go sacrifice andu mathira ri a nyumba yaku ri tondu ari na mutumia ari na muthuri ari na ciana ciothe ni cianinirwo uheagwo power ya gwetha andu angi na nja andu a nyumba yaku mathira utumagwo kuri andu angi ananja koguo ni uheagwo hoti wa kuhota guthie kuhingisha andu angi na kuu tondu wa nyumba yaku ni mathiru na ori urathio ugiitaga thakame nyingi kana ori urathio ki introduce andu aingi kuria niguo mamuraka uheagwo ceo aigirwo gicicio hau ri ngiapia ndi nduka-ini yo yandikite Rose Mam Yarikia na andu na ciana cia thiru no erwo wa wini uria na akiheo hitho akirwo uria wa muwini ni tugukuhe mamuraka maingi tondu no atuike shambeki munene wa mwena witu angiingira mwena witu ni akuhota kuwini andu aingi. Okay, na riu hindio araheo uhoro waku no horo wa gicicio giki giaku ati we no uhote kuwini andu aingi ni tondu wina gift ino ya desire. Yeah. Okay, I get it. No hote kuwini andu aingi na mwena wa Ngai ri no hote kuwini andu na nikionaga ringi ni thia kanitha fulani gukayura tondu riu ndi mwena uyu no korwo ni ndaingira mwena uyu ri cikotha icio nako ndi devil worshipper ri no gukuhingisha na no ukufuata nima kuringana uria tuikarite nawe no ni ndige gufuata ti oguo ndwe hindi ndu gukorwo uwi oguo kuringana uria tuingiranite ri tha ici kuri undu ingikwira no age kurega kuringana uria tuingiranite nawe so erwo nona muhiki ucio wa muwini ni tugukuhe ni akirirwo mamuraka maria agukiheo agicoka akirwo atiriri ucio okumuwini na kindu twitaga tha ni ari tha koguo ngoma niyo ima weakness maitu. Okay. Na kiria angihuthira nigetha ahote gutuwini akirwo ucio ukumuwini ni ari thiini wake ri ni ari tha na tha ici ndagutua cucu mukuru uthie umumirira wi cucu akuringwo ni tha wi cucu abonyitirire hau kenyitirire yoka iga cucu nigetha ukaigire na ti mundu mukuru ni mundu wa miaka ta 40 no oka ena miaka ta 80 bonyitirire hau mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya gwiraga guku rimwe ni kuhiuhaga na gugakana mwaki muno na tuthiete na mbere kunyitania wega thiini wa tabarira ya wigitiri na mugeni witu umuthi ni hostitwo ni the host the one and the only Rose Praise hostwo ni Shiko wa Kamitha thiini wa tabarira ya Riri Mweru na ni wakigwa ati atumeirwo powers kana atumeirwo devil worshipper ni tondu wa ugi uria kana discernment ya maundu iria ahetwo ni Ngai na nikio muthenya wa hindi bodabu hutiria hangi mwira magerio maria tugeragio namo tondu na Danieli riria athire kugerio muthamaki no oi ati Ngai wa Danieli ni ari na hinya wa kuhota kuhonokia Danieli ngikwira ndugeragio ati tondu andu acio matiui
ati no uhote kumira ni makoragwo moy mundu ugwetwo Elizabeth Mwangi ngakiona mitambo-ini Elizabeth Njogu ona we mitambo-ini thengio muno mundu ugwetwo Elizabeth ngakiona Tata Monica wa Gitengera guku umuthi kurauma mwaki gwakanire ni Rose Praise we guku Timothy Kimani araiga nini mbaya mitambo please gwiciria ni mwena waku tondu hihi no Tata Monica wa Gitengera we mwena wa Gitengera mitambo ina thina nyandikira hau ngimenyekana kwe no ndigwiciria mundu gwetwo Tony araiga okay mundu gwetwo Unblessed wa Miharati thengio ndakena wakija guku kwina miaki gwakanire muno mundu gwetwo Unblessed watching asante sana Timothy Kimani tomboa yote thengio muno wau Mugai wa matunda zima Mwangi wa Kanopi Simon Zimmerman nimagitwo ni mundu gwetwo Mugai Elizabeth Mwangi asante sana kugukire na ngeithi Animoses uraiga Gafu represented thengio muno Tata wa Monica wa Gitengera thengio ona ndona agithii na mbere okugeithika iga is the song is a roar is we wanting is you guthakira me is you know is a devil worshipper attack today is you is a prayer roar haha ogitwetia rwaro wa ngorori tiare rwaro wa igwa ndaimoro yoka igacoco mutimwire ambeingira ide atiga itheru mundu gwetwo Mugai thengio muno ndakuona igate hamwe sana zima na mundu ogwetwo Patrifin White araiga Tata Monica wa Gitengera wewe na Roa muko hivi nende ndamuritie ati nikimeranaga na Roa akinjinura no ni arikie njokeria mitambo-ini mundu ogwetwo Mutheki Gwace ucio ni mukoroko wa thuri tene mukoroko wa thuri gukuika atari ona ki no ni atengerera kuhikania Jenny Njeri wa Shira thengio muno nawe we guku mitambo-ini Ngai akurathime mundu ogwetwo Jenny Njeri thengio muno DJ Party ona nda kuona ndikio we mwana uriku baba mundu ogwetwo Aninyokabi araiga haija Hello Rose and Kamitha tuko sawa tuko salama we are blessed mundu ogwetwo Agikaro haya Kairetu araiga ndani sana nimewasalimia nyote kwa jina lake Yesu Kristo dada zangu tumesalimika sana dada yetu tumekumiss mudogo wetu Heaven araiga Timokugi and wawero ni agotwereta mutumio ose tutekumenyaga ri etagwo midwife kaide matuko mwitaga ona Heavens ni agotwiraga etagwo midwives mudogo wetu DJ Party Wamboi sasa unaweza imagine Tata Monica sasa can you figure out the picture sasa ahikete akahaisaga mite iguru I can also figure the picture DJ Party na izezi toka mundu wetu Mary Size wa leo ni ile siku you made my day Rosi othondekeire andu muthenya Heaven's Gate live long Sky Cable mundu wetu Elizabeth asante sana na thii na mbere na like page ya Sky Cable TV Kenya go subscribe na kunyita andu ingi ugeni Kijoka Njoro woi mamai pole urakijira atiriri yani ya mwezi ni tag sawa ni mwa no gucoka tucinure mundu wetu Ayera Mogo naenda kuona Tata Monica araiga nataka ya Roa hiyo story lol nakwambia inashika na sasa shida ni tucheze ya Roa tuhofanerio na gashosh shauri yako omenye no kaigorege sisi no gateme gicioga ya Monica na Roa kurugusu we chuga sana tuthiete na mbere thini wa tabarira njega muno tukimenya mundu ugwetwo Rose Praise host wa guku gwa Sky Cable TV Kenya nigetha akorwo agiteithia ngoro citu na tukorwo tugiteithika muno tuthie na mbere mundu ugwetwo Rose Praise ati riu ni twakinya ha gacucu gokage gacucu kambia ka 8 na ni ga 40 what will happen cucu cio okari akingeithia na giikamba wacha Alire ngemera ningĩ ikamba-inĩ ũkĩgeithio nĩ mũndũ mũnene gũkwĩra rĩ akũgeithagia wacha nawe ũgakiuga niĩ ngĩkageithĩka wega gakĩnjĩra atĩ no kai nenda ũndenthĩcie ngĩmwĩra cũcũ ongea lugha ya Kiswahili mimi si Mkamba gakĩnjĩra nimekuja unisaidie na shilingi 300 ai ngirigwa gacũcũ gakarahoya 300 rĩ na he karatathi gakuĩte kondo gakuĩte na thĩinĩ wako rĩ hena bathi bathi ĩyo kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndũrĩ wona teo ndire ndona bathi teo kuma rĩrĩa ndaciarirwo nona ena bathi harĩa haha ngiko rĩ
ena mugathi mugathi itari ndona ndaingira in spirit ngona ni nyoka mugathi ucio ngona nyoka ya kara ndaingira roho-ini ngona ni nyoka ngingo-ini ndacoka mundu ndirenda kuingira roho-ini muno uria mundu ri ndi mundu no roho wa Ngai ni arenda kumenyithia uria kurathie na mbere onie mwenyewe ri ngecokia mundu ndacoka mundu ri ngona ni mugathi muthaka muno mugathi very expensive ngimwira atiriri cucu na tondu urahoya ciringi 300 ri na niguo wina mugathi muthaka ri ndwendie mugathi ucio kurikia kuga uguo mugathi utuika no tambo twire atiriri tugikinya hau ha mugathi tuika ni wakoretwo oneta cucu ucio hindi ngihihi asa koguo aima from nowhere auma from avangirwo ni ithe haraka hau no ngwenda atunyite tondu he mundu ugaga atiriri tata Monica ndi muona gwa Sky Kibo ngumukora kuo tondu asa nuona cucu uyu ri onio kuria icua-ini na ndui mari na ugi wao onio nerwo stage fulani na ringi no ko no kire obokite ndungikimenya koguo oka ako ni kurekio oka arekio haito nja ni maroho makwao ndui ni spirit ni roho na ajeire no etue kila kindu tondu arangirie nake ajeire naweza jigeuza kila kitu mukwario muthenya ucio nduhorere hau ni ho tukite nona koguo ri oka arugama nduka-ini itu na angeithia na ndangi confuse to ni akuonetio kuria na angeithia no mugathi ri ndi roho-ini ni nyoka ndacoka mundu-ini ri ni mugathi wa kawaida na no igwa nda ugweta wagwa watuika ri cucu akururiri aoire gati karia kari hau ageikara thi agikara uru akandora ndamurora ndi roho-ini ri ni maitho ma nyau uthio ni nyau hai ngecokia mundu ni cucu no andora ri nie twarorana nake ri ngona ni nyau ndacoka mundu ni mundu akinjuria kwani wewe ni nani ngimuria kwa nini akinjira hii necklace umefanya ikatike hapa nilipewa miaka kama 20 imepita na nilipewa kwa mganga naigua hii na kuna wakati inaninyonganga hende emoitaga ageria kututha we mwenyewe ri umuitete ri ukarema gutuika lakini wewe umeitaja ikakatika na ikaanguka kwani wewe ni nani ngimwira atiriri kwa nini akeje mimi nimeshindwa na mambo yako sana kwa nini necklace yangu imekatika imekaa hapo miaka more than 20 years kwa shingo yangu nimeenda kwa wachungaji hawajaiona nimeingia kwa makanisa hawajaiona ngimwira I'm God favorite material na ngoria ndamwira akenjira fanya hivi we nisaidie na 300 ndari aratigana na nie unisaidie na 300 nirudi niende nipelekea waganga vitu zao no ri arahenereria riu nigetha nyingirwo ni thairia ni anjira ni aheirwo ni muganga ngimwira na cucu mimi sikujui kwa nini unaniitisha pesa ngimwira ati pesa nitakupatia sikatai lakini ni nini utaacha isimamie ati utakuja kurudi kwanza riria ndamwirio go na fathi ino niyo awinaga andu aingi nayo ri ino fathi niyo awinaga andu aingi nayo tondu acokire gutwira hari wiki ni awinaga andu ta 20 kumaingiria kwa ngoma na fathi ino akenjira nitakuachia pasi iko hapa Friday nikikuja nitakuja kuichukua nikikulipa pesa yako ngimira atire na thina akioya akinengera fathi iria ngimune 300 I'm God favorite material no waingira box riu ri mugathe ugituikire
nĩ power ciake o mũndũ wothe ũiguaga nĩ athoma kũu nĩ arĩ kodi ciake kũrĩ mũndũ wĩ kodi mĩromo-inĩ kũrĩ mũndũ nĩ maheagwo kodi harĩ power ikoragwo mĩgathĩ-inĩ koguo mũgathĩ ũrĩa rĩ nĩ ũratũma one ũrĩa kuzimu kũrathiĩ na mbere na nĩ gũtuĩkire koguo information ciake ciothe rĩ aheagwo nĩ mũgathĩ nĩ wanyita nĩguo wamurekondagira ũrĩa kũrathiĩ sasa fanya hivi sasa mfanya hivi sasa mfanya hivi no rĩu nĩ ũtuĩkire koguo connection yake ĩmwe ena ingĩ no ĩrĩ ĩmwe more powerful nĩ nduire so rĩ agĩtiga bathi atiga bathi rĩ kawĩra gakĩanjia na nĩ athiĩ nauma hau nja rĩ ndinamuona rĩngĩ arũgamire nje tũtiamuonire rĩngĩ nyoirwo nĩ marĩera nĩ njũĩ rĩu rĩ kawĩra gakĩanjia gwĩgwa Rose mam na nĩ ndĩmwĩta gũkũ kwa mĩtambo ya Sky Cable TV tondũ nĩ mũturungatĩri rĩ akĩnjĩra kuma rĩrĩa warehire bathi ĩno arĩ wĩra wakwa nĩ mũgũu mũno ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ nguoya bathi ĩno ndĩmĩtware nyũmba gwakwa ĩikare kũu nginya mwene rĩrĩa agoka amĩoe target ya defo ĩno rĩ yarĩ plot ĩrĩa ndaikaraga rĩ yarĩ na mothani andũ ta 300 tondũ nĩ ya ngorofa ta 5 nĩ ya ngorofa ta 5 so rĩrĩa ndathire na bathi ĩno nyũmba rĩ ngĩikara nayo ta mweri cũcũ ndaroka kũgĩra ngiuga atĩrĩrĩ bathi ĩno ĩkaya kũgĩrwo itarĩ ndahũthĩra nĩwona ngiuga ngũmĩkĩra mwaki-inĩ nigetha na wamĩkĩraga mwaki-inĩ tondũ nĩ atũtesteire harĩa wamĩkĩra mwaki-inĩ ndagĩka cigana ĩkũnina mathaa merĩ ũrutĩte mwaki-inĩ ĩkĩhũra nguo ndĩrahora na wamĩkĩra ndagĩka cigana na hĩndĩ ĩno mwekĩra ici 5 rĩu nĩ ekire atĩrĩrĩ agĩtuonia na for example agĩtwĩra bathi ĩno rĩ ũrĩa ĩwakaga koguo wamĩikia ndagĩka 5 mwaki-inĩ rĩ thutha wa ithaa kana merĩ rĩ ndĩkũhora na nĩ wamĩruta mwaki-inĩ koguo ndĩranyua mwaki waku koguo ĩyo nĩyo yarĩ advantage ya kũhĩngĩca andũ nayo koguo ũgũikara na bathi ĩyo ĩrĩ o hiũ tondũ ndamĩigĩrĩire hau nginya rĩrĩa ĩrĩhora mathaa mayo makinya nigetha ndĩmĩikie ka box-inĩ ndĩmĩtware nyũmba ndĩmĩikie haha rungu wa kĩrĩa rĩu nona ndamĩtwara nyũmba rĩ ngiuga ndaumĩra atĩa itahũthĩrĩte nyamũ ĩno ngĩmĩikia mwaki-inĩ the time ndamĩikia mwaki-inĩ ũguo rĩ Ngai nĩ mũnene ciko tondũ na nĩkĩo ũiguaga plot fulani rĩ yaripũka mwaki wa hĩa nona nĩ yaripũka mwaki wa hĩa andũ makuĩra kũu mahĩra kũu mũkarigagwo mwaki wauma kũ ũgatuĩka nĩ gũgũcunguzwo nĩkĩ gĩatũma mĩaki ĩhĩe na mũtiramenya ũndũ ũcio nĩ ũhanĩkaga tondũ niĩ ndamĩkĩra rĩ favorite ũyũ God favorite ũyũ tondũ no araũbuata rĩ akĩgiria ĩripũkĩre gwakwa ĩkĩripũkĩra gĩkĩngĩ gĩkoragwo harĩa Maria ĩgĩtua harĩa thitima rĩu Ngai akĩreka ĩtue rĩu the main ĩkĩmĩtuĩra harĩa gĩkĩngĩ-inĩ gĩa transformer Kayole ng'ima wiki ng'ima gũkĩaga thitima hĩndĩ ĩyo Kayole monete gũtarĩ thitima wiki ĩmwe nĩ mũtumia ũcio nona ĩgĩtuĩra harĩa transformer-inĩ yatuĩra harĩa transformer-inĩ rĩ nĩwona gũtirĩ ũndũ wekĩka gũkũ koguo gũkũ gũtikũhĩa ũguo akũbangĩte gwĩkĩke na mĩoyo ĩrĩa mĩingĩ kwendaga tondũ rĩu mũndũ akua athiĩ kũrĩa rĩ roho wake nĩguo rũciũ ũyũ wakua rĩ na kwĩra accident-inĩ ĩno ya ũndefo rĩ muoyo wake nĩguo ũcokagio wĩ mũndũ ũgoka rĩu kũruta wĩra gũkũ in spirit ũgoka kũruta wĩra rĩu gũkũ kumbe kũrĩa nĩ mona gũtirĩ ũndũ wekĩka cũcũ reke ahũrwo ũkaroho nyahunyũ ciana kũrĩa akĩragwo nĩ wakomirie wĩra wakwa kwa nini uliacha hiyo silaha huko koguo nao nĩ maherithagia atwĩraga ngoma ndarĩ tha ahũrĩtwo gũkũ akaimba akerwo atĩrĩrĩ nĩ ũramenya
ithe ndoigua Satan nĩ ambataga agĩthiĩ gũgũthitanga na akambata na agacoka ũriganĩirwo Satan is a spirit na spirit nĩ thiaga ndũĩ ti atĩ ngoma na Ngai nĩ ũthũ magĩire atĩ ũthũ ũtangĩreka maranĩrie githĩ matiaranagĩria hĩndĩ ya Ayubu nĩ wacemania agĩthiĩ gũgũthitanga rĩ tondũ ngoma hũthagĩra kĩhoto rĩ athiaga gũgũthitanga akinya kũrĩa nĩkuo okire na machungu tondũ nake Ngai amwĩra atĩrĩrĩ Rose nĩ mbeũ yakwa na ndikũmĩrekereria moko-inĩ maku ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa aumire nayo kũrĩa koguo akinya gũkũ thĩ rĩ akorire mũtumia ũyũ akĩanjia kũmũhũra watigire bathi o kũu nĩkĩ nĩ mĩeri ĩigana ĩikarĩ tondũ aikarire gwakwa mĩeri ĩyo harĩ wĩra ũrutĩkĩte kuma wa mĩtiga kũu ahũrirwo agĩũka ena mĩtũnda rĩu ũrauga atĩa oka rĩu niĩ nĩ nyumire wĩra harĩa ha Rose Mam na ndahamĩra handũ hetagwo Kayole Wanu ndanjie shughuli ciakwa bakurusedi ngĩtagwo kũndũ ũguo oka rĩ akĩmwĩra acokire rĩu ena mĩaka ta 40 ũguo mũndũ wĩna mĩaka 40 nĩ mũndũ ũtarĩ mũkũrũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ninataka ule madam ulikuwa umeajiri hapa akĩtĩkĩra rĩu nginya kũmũrutĩra blouse amuonie ũrĩa atũndĩte na gũkũ akĩmwĩra Lucifer hananga huruma akikuagiza kazi lazima ufanye na ufanye kwa utaratibu. Sasa ile kazi nilikuwa nimetumwa kufanya bado haijafaulu. Angalia venye nimefanywa juu ya huyo msichana. Rose Mam akamuria kwani wewe ni nani? Akamwambia mimi ni devil worshiper. No ajiriye kumutariria ciana ciake kire. Riu aingiragia nduguo na amaingiragia na bathi ino. Kama aragia. Na ndoiga atiriri andu aya ngiuthi. Akiri andu. Okay. Hai. Riu mundu acoka mundu riu. Nona mundu devil utangikimenya mundu devil worshiper. Tiga uingirire roho-inĩ rĩ ndũngĩmũmenya rĩu nona hĩndĩ ciothe ndakoragwo roho-inĩ akoragwo e mũndũ so rĩrĩa ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ gwĩtwo Rose Mam akĩnjĩra ũke wĩhamĩte tondũ mũtumia ũyũ nĩ devil worshiper ũrĩa wagũtigĩire kĩrĩa bathi koguo ũke na bathi ĩyo yake tondũ kũrĩa nĩ mona nĩ wamĩhũthĩrire no ndĩrĩ wĩra yarutire nĩ monire mona maundu mamonaga na gicicio no gutire undu wahanika niĩ ngĩũka na gĩbathi njĩkĩrĩte ki afu mutumia no aramwĩra ati na huyo madam ni mang'aa nĩguo aramwĩra huyo madam ni mang'aa juu akifika hapa ataniambia hanitabui rĩu niĩ ndakinya rĩ ngĩkora atumia itũra nĩ metirwo nimokire maikarite hau gatutu riu meroreire mutumia wa kiheana uhoro ni akimataragiria riu nie gukinya ri ngĩigua atumia mauga ona Rose ni giakinya riu nie ndathire ngĩũria niki gũkũ no na umang'oria wakwa niki kai mutari wira andu akwa ucio akinya we uthina waku ni ũrimũ akĩnjũria atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya othe rĩ harĩ mũndũ ũramenya ngĩmera ici akĩrĩ njeci cia gũkũ ndũĩ angĩ nĩ ndĩmoĩ nĩ agatũra kau mũndũ itaramenya ta ũyũ rĩu mũtumia ũcio cũcũ atĩ akĩnjũria atĩ mũtumia ũcio ati unijui ngĩmũria nĩkĩ wa kana ũũ ũrahaicana niĩ ndikũĩ akijira sini mimi nilikuachia pasi si mimi ndio nilikuachia pasi ngemwira ati nie ndatigirwo ni coco mukuru akijira mimi ninaweza jifanya kila kitu niguo riu akunjira akijira nilikuwa nimekuja nikiwa coco hindi one ndakamata mawazo riu make ndamutua mundu tondu wamuhe authority ya kuria ri gutire kindu mukwaria toni akinyaga handu ageka ciaro eka ciaro ndamuonaga hana nyau riu ni arawaciria nako ni aretia kuria nganyite ciara icio ngacinyita uguo ngacira theini wa ritwa ria Jesu riu tha ici ni twi nawe ndetuite ng'ang'a ukiangorire njikarite uria ng'ang'a
kithagio riria arenda information ikuria na ni ro wakandeithia kumenya ni hindi arenda gwika connection nganyita ciara ngamucokia mundu ndiraigua guoya riu ndirakeigua guoya na uriganirwo ni hari grace ecukaga divine grace grace yo ya cukari eguteithagiriria kuhota maundu mari otangihota riu koguo ri maundu ma tuonaga nginya pasta na gweka nimekamata na roho ya hewani kwa elili aya ni maundu ta mau tondu aya ndio andu meciragia ati uguo gutire aya nona riu ri mutumia wakamata maroho na ni aratuhe ohoro atuika mundu aratuati ngai oi sasa nitafanya nini nitoke huko juu Lucifer hanaga huruma akikuagiza kazi lazima uifanye usipoifanya ukuherithio ugutura uherithetio aicoka agitwira atiriri unaona wakati thaicie mundu ndari areko unaona wakati unaomba unasema I paralyze kazi yote ya shetani twikuria kusimu ko paralaisaga tukomata turia wauga akorwo renda tu paralaisi tukoma ngiri tukomaga tu paralaisu koguo ubatie guikara ugitu paralaisaga tule twitoro tondu riria ukariganirwo tukiraga na revenge ndende wiroreire uguo ati na nikio wonaga mundu urari na thina fulani ni wamba wathira ugacoka kamucokerera na power tondu ni arega gutuikaria turi tu paralyze turi tu paralyze wauga I kill tukuaga tukoma kuria icua-ini he ngerigwo kai uyu mutumia nake ari wa muthembo ngimwira icio ciothe ticio ikurehire ha ta njira thogu arauga atia ithe devil akinjira Lucifer ri anjirire baba guo ri ni aregire nawe augire we mbeu yake na ndangikurekereria koguo ri uturihe bathi itu iria uhuthirite ngimwira ni nguthie town ni ngathie town njethe ka niguona kiria bathi teno akinjira hii kama hii uwezi iona so utatoa pesa yako akijira kiwango kiria arenda ndute athie nakio no mbeca ciakwa marafuata ngimwira atiriri tera thoguo githe mutiaragia nake mwire nyumba ndina matano nyumba gwakwa ndina 500 githe thoguo ndonaga niguo ndamwiraga anjetagia 10,000 na kindu akijira atiriri ngimwira ati tera baba guo atiriri nyumba ndina ciringi 100 tamurie kana ni akuoya 500 riu ndwi ni ithe na ni maranagiria ngimwira we wina thoguo na inde na wakwa ndiru na thoguo murie kana ni akuoya 5 akijira ati tunaweza jaribu kwako ni wapi ngimwira ni kayo wanu ni tukugira indi yo ni kindu 6 nago ni nago ukite tha 4 ndai na haraka tutiarutire akijira atiriri twende twakinya stage ri he ngari yokaga kanjira hii ni ya mshirika wetu kamuria umejuaje akanjira kuna code zenye tunaangaliaga tunajua ngimwira hiyo ya mtu wa kwenu singi hagokenge na ni arugamaga uguo akarora ploti agatura hii ni ya mshirika wetu kamuria unajuaje akaniambia siuangalie pale mpaka masaduku imeshorwa no nie ndirona no we ni aramona heko ndiria mahuthagira nigetha kumenya andu acirikao ngimwira hiyo gari tu atuingi hagiuka ngari ingi ngimwira nai akinjira ngimwira basi ingia hiyo riu agikara ndienda aturiganie tondu ndamuroraga ngona nyau tukithie twakinya kayore wanu riu ni kindu ta thaa 1 irathie koguo kwina nduma ngimutiga thi aikarire kahiga hau aikarite thi kahiga ri ngithie nyumba ngioya 500 ndeka ciakwa 10 ndambire guturia maru ngira Ngai mwathani na tondu andu aya onao ni matuthukagia na indo ciakwa ri na ndiye mbeca ciakwa marenda cia kingai ri na mundu uyu ni anditiriire aratindo haha ri ndakuhoya 100 maya makwa 5 mathukie wira wothe wa mucukani thiini wa ritwa ria Jesu reke mbeca ici
uria marenda gukorwo marenda gwika nacio ri igarure gitama itondu Ngai ni agaruranagia igaruranie gitama citue nicio ciratawara riu thiini wa ritwa ria Jesu na watwarikanire nawe bara-ini ndukandiga ugutwarana nani nginya ngamirwa riu ni ndihandirirwo ni mundu wa thamaki ungi nie ndire wa thamaki ucio riu nie ndi nyumba ri ngihura tumaithori ngiuma ngikora ni athamire haria guikarite ndira nduramuona intondo kwina nduma ndara ri ngiona toitho twanyauo kou niku ari ngimira tena kwa niuri hama riu ndiramuona ni undu niwe utuko nyau ni umiroraga ona ekamurika rimurikaga amurikaga oguo riu nituitho twatumire menya ari na arugamite hau arageria gwika style ciothe nigetha power iria icoke no ni iremete agiuka ngiharuruka ngimwira mimi ile pesa nilikuwa nayo ni pelekea baba yako ngimunengera mbeca no ni ndiciariirie fathi ithe ndakiri nayo ngimwira hata pasi yenu sitaki we beba kila kitu cio athie thutha wa ndagika 10 ri riu nie ndigicokire nyumba ndigecirire ni ndikani ni woka na fathi ithe ndagithire nayo enayo na ni anjira atige fathi ngamastaki maria shetani saitani wene ukwira ni muhure mituri wene ithe ndanyonia uria huritwo guku na akihe hitho nyingi cia kuu wa ngoma nyingi mundu ni aragia akihe ngimwira atiriri beba pasi yako chukua hii pesa hii ndio mnafuata sana si pesa ndio mnafuata sana hebu chukua hiyo pesa athiere kindu ta ndagika 10 ri nie ndigicokire nyumba ndirenda riu ndiharirie ngome ngiigua dirisha ya guthwo na kahiga ito ndi ngorofa iguru kiria ngorofa imwe kuma ni cucu ngimuria we pepo tulimalizana na wewe akijira teremuka tu tuoge ngimwira nilikuambia katika jina la Yesu ache kushinda ukinisubua tulimalizana na wewe na pesa nikakwambia na nikakwambia hizo zingine utakujia nikipata si kama mnaniona mahali niko si mnajua kama niko na pesa akijira teremuka tuoge no ni ajere mane pesa ciaku shosho yore ni ajerete atiriri kama ninaweza mfanya deliverance atoke huko lakini no akajira atiriri lakini hutaweza akauga hautaweza juu kulingana na zile step nimepitishwa kule ni kitu itamaliza almost miezi kadhaa kuma kutoka ni shida na hivyo unaona nimekuja kukuigiza kule ndivyo tunaigizaga tu watu mtu anaigizagwa na marafiki tu ka kitu simple hivyo umeona ndivyo tunaigizaga watu very simple kumpatia kitu nini ngemera mimi sijakuja tuongee hiyo akejera terere tangu nipatie hii pesa kichwa inauma Ewo kira aroka kunjokeria ki matano eni akejera kichwa inauma na jaribu kufanya hivyo ndio usaidizi ni aeke ate oboke akinye iria-ini na akindariria kinjira ate we wonaga iria ria Mombasa ripakitwo ngari nja ugeciria ni andu mekuu guthambira no mesemina gwitu Jesu urona ngari cia mabishop manene sipakitwo kuria nja iria-ini ugeciria mekuria guthambira no mesemina kwao nona no ndiakendire ati ndiakigwetera ni ana ni ndia na business icio aria magithia kuo no wega tondu no ko makingĩrithirio na style teo makingĩrithirio na style teo ngimwira usinirudishie hiyo pesa uende nayo na staki sasa nitachukua mamlaka na si umeniambia mnaogopa hilo jina la huyo mtoto wa baba yetu leo Jesu ndamugwetaga ritwa augaga ndamuragia tiri na kwenu mnaogopaga nini
Akejera kile tunaogopa sana ni kutaja jina la huyo baba wenu. Kuongea kuhusu Mungu si shida kwetu. Kuongea Mungu so jina la Yesu. Hilo jina ndilo tunaogopa sana. Kuna kitu kingine tunaogopa. Na hata akishida akitajwa hatuogopi. Mtu sijui anaitwa Ejo Michael. Ejo Michael hata ushide ukitaja jina lake hatuna shida naye. Lakini akitumwa akitumwa hachekangi. Sasa ukikaa na mtu usikie amekuitia Ejo Michael, ule baba yenu akubali kumtuma, huyo hanaga mchezo. Lakini akishida akitajwa hatuna shida. Ugo kinya ni moyo wira uria urutekaga uria wira urutekaga matu-ini ya araika gutire kindu matoe tondu araika a mwena uyu wakwa Ngoma ri ni aria marutaga wira kuria makigayana makigayanio magithie mwena uria na administration ya kuria kuringana na uria mutumia uyu augaga ri ni very tough tondu akoro shiko we moinjiristi nona i na nie ndi apostle jagirire ne go stick na o apostle na ndikaingirira wira waku nona i na ndikaingirira wira waku akoro we watumwo we moinjiristi wathie kuhunjeria andu baume mehia-ini marehe thiini wa pastor na kia mathondeke apostle nake ni aria meka deliverance na aria mekaga ati hena mundu twitaga munabii nake ari ona wira wake mastikaga wira uria merwo marute na atwiraga ni kuri araika a mithemba hari muraika uria ukinyagiria cancer muraika uria munene na ni agweta na ni agwetaga ritwa riake ni hari ita concentrateaga na hari muraika ucio ukinyagiria ndu cancer ri ni aria bua ciake aria athaga ndagutuma he mundu gwitwo tata Monica umukinyirie cancer ekiro mama gutumwo yako ida wira gira tabisa nona ne department nona uguo kanitha-ini bangago uyu niwe munene wa praise and worship uyu nake kuria nao ri magayanite na araika he muraika uri okinyagiria mundu mukingo na akenjira mukingo ti murimu ndune ndamutuite mundu riu andaririe athie gwika uguo nganyita mikono ona nduri iguru riu ri akenjira he muraika akenjira mukingo ti murimu it is a kind of spirit na mukingo ndurwaragwo ni mundu wothe nwanyita na ni wonaga mundu ni ndurikana ni mwaganu no ndanyitagwo ni mukingo tondu angikorwo ndutumitwo kuri we ri nduri na hinya wa gukunyita na wi mwaganu kawaida na ndunyitagwo niguo na no wone mundu athie rita rimwe tondu Ngoma ni arenda kumutesa na murimu uyu ri agatuma muraika wa kureka ugie kiria kiu kindu twitaga cancer ri ni gutuma matumaga spirit of cancer he muraika uria kinyagiria ndira cia kwanyu aumanaga thutha akwa ni muraika wa kwanyu wa thina hari uria werirwo uyu na njiarwa ciake mukinyirie thina uyu nginya mwana wa muthia na nikio wigua tukirwo to cut generation curses ucirenge tondu he muraika uria oasainirwo wira ucio wa gutwarana na inywe nginya akinyirie njiarwa cianyu thina kuri family uiguaga erakua ni githuri asthma he muraika wa asthma uria usainirwo family yo ya arosi tondu gwitu kwari nayo asthma yo raigwera iroraga wa konyo yari ho hari muraika uria werirwo family yo ndukanareke kwage mundu urathikwo o mweri kana o mwaka ni kindu twitaga asthma koguo tuge makoragwo ni muraika wa makoragwo masainirwo wira ucio nwanyita na kuri
ingĩ cikoragwo nĩ cia kũgũithia ngari harĩa araikaria makoragwo wĩra wao nĩ kũgũithia ngari barabara na atwĩraga mũraika ũcio angĩkorwo erwo gũithia ngari ya pastor fulani nĩ aragerera Kangundo Road afero kũmĩgũithia ndararaga kũu nĩ gũtecwo na kũhũrwo nĩkĩo wonaga nĩ merutanagĩria gwĩka gwĩka rĩu mũtumia ũyũ rĩ anjĩraga atĩ niĩ kĩeha kĩrĩa ndĩnakĩo rĩ nĩ kũremwo nĩ gũkũwini ndaremwo atĩa nĩ gũkũwini ngũinũka kũ ngũthiĩ kũ angĩkorwo nĩ ndĩrahũrirwo ndĩrekwo ũguo rĩ na thaa ici bado ndoka live na nĩ ndaremwo rĩ ngũinũka kũ akanjĩra atĩ kana no ũnjĩke delivery nĩ kũmĩka delivery kana gũtũ ndĩmũrutĩre kũ delivery kaĩ ndĩmĩũĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndwethe pastor ndwethe pastor ũmwe agwĩke delivery akaja nimesunguka kila mahali sijapata hata hawanionagi kwa hivyo wewe ni mnoma hawanionagi sasa wewe umeniona si unifanye delivery rĩu niĩ na wana wakwa wa kĩroho tondũ o mũndũ rĩ nĩ arĩ kĩwango gĩake gĩa gũkũra gĩa kũgimara kĩroho rĩu niĩ rĩ ngĩambĩrĩria ministry yanjĩtio thĩinĩ wakwa ĩrĩa yanjĩtie na niĩ rĩ yarĩ yo ya kũdiscern kũmenya ithe nduona nĩyo kana ndamenya no ndire na kĩrĩa gĩa gwĩka deliverance tondũ nayo rĩ ĩna mũndũ ũngĩ na ndetere ng'ang'a kidogo ona kwa twĩ mĩtambo-inĩ mũndũ gwĩtwo ng'ang'a rĩ andiraga na deliverance na nĩkĩo andũ ũiguaga makĩũria atĩrĩrĩ karĩ o andũ arĩa mena mapepo kana mena kĩrĩa mathiaga gwake kanitha tondũ ndagĩtarĩ wa ini andiraga na ini twĩ hamwe ndũngĩtwarĩra ndagĩtarĩ wa ini mũndũ ũrarĩo nĩ mũtwe nona nĩ kũmũcanganya kidogo na arĩa mathondekaga kĩongo rĩ harĩ rĩtwa njiguaga magĩtwo inyuĩ mwagĩthomete mũgagĩkinya kũrĩa mũkinyĩte twandĩkĩrwo nĩ mũtheke gwacĩ kĩha kũrĩ arĩa mandiraga na thĩna wa mũtwe thibitarĩ metagwo gynecology o ũrĩa marĩ we gynecologist nĩ gynecologist mandiraga na kĩrĩa nĩranyita gĩthũngũ nona ithe nduona ta rĩu mũ gynecologist rĩ no ũhote kũmũtwarĩra mũrimũ wa ngoro okay mũndũ gwĩtwo kĩrĩa rĩ aya mandiraga na deliverance rĩ mandiraga na kĩndũ twĩtaga spiritual ngoma-rĩ mũndũ wothe mwatake either nĩ majini nĩ mwatake nĩ kĩrĩa na nĩkĩo ũigua andũ makĩũti karĩ o andũ arĩa arwaru magũgĩthiĩ kũ no cio rĩu nĩwe ndagĩtarĩ wa wĩra ũcio na kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ ta acio makĩhũrwo mũno rĩ tondũ ngomendaga kũribĩnji ona no agũthũkĩrie rĩtwa no rĩo tarĩ na agũikĩrie iũndũ ingĩ ũkaga kwereweka nĩ andũ nĩgetha magũthame ona no mauge wĩ devil worshipper nĩgetha andũ magũthame nĩgetha wĩra ũrĩa ũcainĩirwo ũrute rĩ wa kweheria makoma rĩ ũtharare na wage gũthiĩ na mbere nĩwona so na rĩu niĩ na niĩ rĩ kĩũndũ kĩrĩa ndarĩ nakĩo hĩndĩ ĩyo rĩ gĩtiahete power ya gwĩka deliverance na ni rĩu ngĩaga ũgĩ wa kũmenya mũtumia ũyũ nĩ okai na hihi rĩngĩ no kwa aratũmĩtwo kũrĩ ndĩmũteithie njethe nĩ mũhunjia ũrĩkũ wĩkaga deliverance ndĩmũneane moko-inĩ make koguo niĩ ndarutire wĩra wakwa wa kũmenya who you are but si kukusaidia na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ rĩ nĩ mahũthagia nabii tondũ nĩ kũrĩ mũnabii piwa kuga piwa nĩ kuga atĩrĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ nĩ ũgũka kũrĩ we na akwĩre mathĩna marĩa ũrĩ namo no aremwo nĩ gũkũninĩra nĩ wanyita nĩ ũgũthiĩ he mũnabii akũhe mathĩna ma ndĩra cia kwanyu na wone ũguo nĩguo kũrĩ no ndarĩ na ile power ya kũmanina na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩ Forodiria ministry ciagĩrĩire nĩ kũruta wĩra ciĩ hamwe pastor mũnabii apostle evangelist na mwarimũ magĩrĩire nĩ gũkorwo marĩ hamwe kanitha ĩyo
koguo ungithie kanitha wi munabii mutheri nduguteithika no nginyagia uthie kanitha wi na follow icio ithano nigetha munabii ona thina uria ndinaguo ri auneane hari uri ungi o tondu o mundu apostle ni ahetwo authority ya kuruta wira wothe no akuonere apostle no akuone na aguteithie gwika deliverance no akurute angienda no ahunjie nja angienda no atuike mwarimu angienda nona so leo nie mutumia wa njira ndimwike deliverance ri ndamwira no ni ndeka abonyitirira nigetha nyambe ngoro ndatambura tondu andu ni mandikite muno gacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa unyitaniri wanyu inyuothe muingirite thiini wa tabarira ya Riri Mweru na inyuothe muthiete na mbere na kwandika ndumiriri cianyu no ndiraciona no ni ndirenda tukorwo tukiamba guthikiriria karugano gaka wega nigetha tukorwo tukiuhiga na tukimenya maundu tondu ndimwira tabarira ya Riri Mweru ikoragwo iri kirathi igoka igaguthomithia we kuria wina thina gataithika na tau ni twambiriria kumenya ati kuria fati guthie for deliverance kuria fati gukorwo guthie hindiria wina thina muna uguo niguo office cia Ngai kana office thiini wa utungatiri irutaga wira githe to turohigai andu a Ngai guko niguo Sky Cable TV Kenya nguririkani agikondo subscribe YouTube channel ito thiini wa Sky Cable TV Kenya twarikia rugano ruru tukurutuma okuria mwena wa YouTube ya Sky Cable TV Kenya nigetha ikorwo wendo na thikiriria wega ni hindi wakorwo giuka ucokio na haria thutha wambiririe karugano from scratch nigetha umenye haria tukururutĩtie koguo ni wega usubscribe angikorwo nduraikite ni wega like page ito na Ngai ni egukurathima reke ngitambura ndumiriri cia andu maiganona tondu guku ciandikitwo kwandikwo muno gutokitoka waigatire iyo lazima nirudie show arai mwiri athie YouTube anaenda YouTube agikondo nginya umerudie yote ri enda Sky Cable TV YouTube Sky Cable TV Kenya you subscribe na kunikuo maundu megukorwo makiri mega mundu ogwetwo Elizabeth Mwangi araiga sudu mundu ogwetwo Heaven Select aiga nice preaching good teaching and also inspiring and encouraging. God bless the Rose Praiser and long life Sky Cable. Asante sana tata Monica wagitengera thengio mundu ogwetwo Zipishiro nimekuona pia asante mundu ogwetwo Ani Wawero araiga amazing show ngaiga ni thengio kuri Ngai ithe wito mundu ogwetwo Timothy araiga tata Monica wagitengera gukwa andu no gutheka maratheka mundu ogwetwo Elizabeth Gashik oka we igwire rugano mundu ogwetwo Ayera Mogo thengio muno ndakuona Ayela Mogo araiga IVC Nancy Janja wa Keno pia nimekuona kwa mitambo thengio muno mundu ogwetwo tata Monica aiga atire ici nie wanti irema rwarowa tuiguana gacucu kau cindwe Nako mukurujukana nako nako na roa waku ni haku naicio bati ukogetia rwa Mikaeli ahorana na maro rĩera-inĩ roigwa cigua Mikaeli atumuikainaina mundu gwetwo Patil the DJ raiga gaka gacucu kau karerwo kumbe ata kako hapo wapi Elizabeth Mwangi akaiga shindwa shetani shiko saimo aiga nimekwama hapa kwa aki God nisaidie shiko aiga kwambita uala tondu nake eza ni agakumukora ni uri korwa na tha icio ciaku mundu wetu mutheke gwaco shiko uyu ndangikĩnjĩta kamithima mitambo-inĩ ni kamitha muhana-inĩ na Rose Praiser you twin sisters mkomwa tunasema asante na tukenyihia muno ritwa ria Ngai rwa barara mundu wetu Ayera Moga oranie ndahonokire ciarera tiga ni Ngai na maombi Ayera onawe na karugano oka Ondo wetu areyo rocio muthaki gwacira igate icio ngeithi cia gacucu wacha ufatie gucokia achana na mimi saitani ashidwe Bishop Jump Kagwe thengio muno na arakiuga mimi mitambo-inĩ kijoka nja igatire wow God favorite material eno ni God favorite weakness yake ya mbere ni wa mifu Jagoma Shonoka mundu gwetwo Waithera Dani okay Roani akigeithikio hari ari tondu riu ri ni atwikire ageithio mundu ogwetwo Timothy Kimani Shiko Mariera ndio mapepo ama oi hau dina nyita mutheke gwa cithengio na mundu gwetwo DJ Pati
this thing is real aki. Yani ni wewe ulifanywa tukose kuwatch TV wiki mzima. Niguo rorio ni kijo. Ani Waweru, I'm listening thegio muno. Nie wa Mbogo zegate nie ndathire kundu kanitha andu makiguthwo makagwa nie ndia gwaga. Ngeikato. Maragoithio nĩ ndũ ate nduramwĩtigĩra nĩguo rorio kandu etigagĩra gacucu kanaku. Haya DJ Patia roria atĩ nyau maitho ma nyau kicho kajo nake jorai na mithekoma. Today's show is lit by the way. Heaven Select araiga atĩrĩ Ngai nĩ mũgarũri wa Giothi nĩ ma Ngai witũ nĩ mũgarũri na mũtheke gwaci thengio mũno tata Monica wa Gĩtengera so ni andika atĩ Olbragata Kamitha soma hii ni gani hiyo. Haya nĩ mũtheke gwaci andika andika atĩrĩrĩ Oblagata psychologist Oblagata so dedo atĩ nĩ atwĩra ma hau nĩ twahĩngĩcwo. Rĩu kĩrĩa nĩgĩkenatia kitu atĩ spiritual gomari Ngai kada mahiki nĩ aretwo gũkũ tata Monica mũndũ ũgwĩtwo araiga atĩrĩrĩ ani atakwa waamini kuna viwango kabisa. Jim Kim ati deliverance ilienda aje ile deliverance ndirona rugano gatũkũrũrĩkio mũthĩ. John Kaish araiga deliverance nĩ ringithio bio praiser ufatana aiga eligithio bio ukasande gwitũ kanitha by the way ithe ndũkũnjũria ateke gwase koragwo kanitha kũ obote nĩ namba ya thimũ othe nĩ niĩ the guest kigwaseriga kwenda gitari wa wendo mundu gutwo ani wachiro tuned anaongea reality mko sawa niguo ani wachiro mundu gutwo ani wa raiga te ura tariria wega muno uhoro wa viwango cia roho na in fact ngwiciria Monday tukirikia rugano ruru ni ugatutariria na wandanduku uhoro wa tondu ku ni ku andu ingi moragira etagwo miss etagwo ki kwaga kuerewa misunderstanding na nikio murona tukihura ahunjia na tukihura makanitha na onao ni undu wa kwaga gwita ukuri wakora mundu arawakira lane that theory ni yake taru nie njui fati ukorwo lane iriku nirona ucio rauga ati nie ni ndathire handu rungai ngirwo ati muraika ni arona ngoma gwakwa ngimuhura ruhi ne John kijo gataraiga atiriri umuthe ni kwega thakirai gacucuka irima rwaru yani uhoro gacucurehire nguma ya rwa guku inyui wendo gwitwo ani nyoka Firos nio kanywereire na ni thengio muno ani araiga tusaidie na no ya Shix namba ya Shiko riku niwe nena umuthe ndaraheana ni host no si arabatara namba yakwa mundu gwitwo Ani Waweru no akorwo akiheo namba yakwa thutha wa hema no ukorwo ni tata Monica wa Gĩtengera tafadhali heanira namba kuri Ani Waweru thutha wa hema nioneka kuri undu arabatara gukorwo agitaithika naguo na ndihingagiriria tondu ndihani tondu wa wira ucio na tata Monica no nyandike unjeka ni ugwika uguo kandu ugwika mitambo-ini nigetha ngo ngimenya nduna taithia mundu gwitwo Ani namba ya host okay I'll give you my number nitawapea nikio ndaiga uheo thutha wa hema tata Monica wa Gĩtengera ndagutuma urute wira ucio mundu gwitwo Rosi tamakatu tine na mathaa ndagothira marainĩkĩrĩra ya tatwire atiriri ni wekire deliverance gwika mutumia ucio mutumia ucio nie ndiamwikire deliverance tondu twaraniria nake ndamunengera mbeca ri akifanici akibaka kufanici ni kuga ati fanish no weka atia kwisha katigwo kwiragwo no wega ni waria githungu guthira no ndiamuonire ringi akiperish we perish ni kuangamia fanish ri Ngai ni mamuri ndo toni ugutuma thukie tona yuga njega kindu guthira rimwe hua
tiguo guo riu ti Paris ni kuangamia Paris atiriri nego finish uria bariuga no riu mundu ucio ati finished finished yake niguthira guthiro yani ugikora ukwaragia na mundu hatari ndariu ndeke wakiuga ni arario ni kiongori ndarega kuoya mbeca ici cia arenda kunjokeria ri agithira teka wega pastor Rosie utwire thoma kanitha uriku tondu mathaa maitu ni mathira ucoke utwire uria tungikuona na mandiri rugano tugakinyia kuota ona tutiaretie tondu ona nitugoka tugukorwo tukimenya uhoro wa kuguru kuria wari urengwo maguru na nigetha tukorwo tugitariria wega uhoro nginya uria gwathire tugoka mamenye kuria uhoro wa gutwarwo kwa muganga kuria CD yaku yatwari devoce pa gutumwo ndi crusade iguru agoka na nguku mathina maria ona nginya ndukarakare ndarathimwo we uruinaga ugithakaga ati ni mundu urenda guthirikia njuria ndainire niki ni ugatutariria Monday utwire waruinire niki twire kuria wonekaga mwirori wa Sky Cable TV Kenya nyambe njokie ngatho tondu ndagia na kanya ukuhe namba yakwa njiraga mundu aheane miandike hau ni 0721 789 176 0721 789 176 na kwa ihinda riri ndi Ngai arandumire kundu gugwitwo Pipeline kanitha witagwo Hope Fellowship Church rugura mutungatĩrio gwitwo Maina na kuu nikuo ndiratungata ungibatara guka tumagira ndeguo matangathaga maugaga ukuingira ngari ya guthie Embakasi yes umire handu hetagwo Hambata waumira Hambata ukwambata hani at your right hand left au ni njui kuthoma left hand ni guku uingire nakuo kanitha wi mwena uyu wandikitwo Hope Fellowship Church nikuo tuli kwa ihinda riri na we karibu sana na kou Ngai ni arakiruta wira amen ona cio urenda gwikwo deliverance ri thaisi nimekoma unaweza fanya sai ndigoka gukwira muhiki ndathiete gwika na guku kwanyu Mande uhoro guku ugakorwo wi muhiu na nitugacemania haha thaa 4 muthenya wa Monday tutigacererwo tukaingira thaa 4 sharp ya rucini muthenya wa Monday thiini wa tabare ya riri mweru na rugano ruothe ndakora tukurutuma kuria mwena wa YouTube nigetha yani arauga nigetha rukorwo rugithikiririo mundu gwetwa Baby Dimples araiga Sheila Doll doka thank you mona Baby Dimple na onako no wagicererwo uthie kuria mwena wa YouTube channel itu ya Sky Cable TV Kenya ni ugukorwo ugicokera rugano ru mundu gwetwa ani wanjiru thome ndumiriri ya muico nie me gukungio ngikuire he bishofu ndarotaga nake maundu moru ndeire Ngai nyonia njira maria ndonaga hitho-ini matingi taririka it's a worst thing you can't believe cause still okay it seems you have a testimony I am thankful to God for the rescue of my life orocho ni tukaria muthenya ucio giki kiugo uige handu ni ngamwira uhoro wa kurota ukirota ri ni ngakwira gitumi mundu gutoshiko Saimo araiga show yuma mwaki muno gacokia ngatho cia mwanya muno kuri wewe mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya we wa share we watuma ndumiriri yaku we onawe uma our silent follower nyukwiroragera no ndukwaragia njuge Ngai wa mwe akurathime Ngai wa mwe agwike wega muno na muthenya wa Monday nitugoka hana mundu gwitwa Rose Praise nigetha tukirikia rugano ruru muthenya wa Monday thaa 4 thiini wa tabarira ya riri mweru na muthenya wa rucio mugacemania haha na mundu gwitwa the host Rose Praise na mundu gwitwa Pastor Gitonga acoke oho ni agakorwo na tabarira ya cama wa wendo rucio ciehanda thaa 4 cia kiroko koguo na rucio mutikana
Ucio mutikana moe kirira kiu tondu tikia rucio ni kia mande na wacokia no ona kai ngatu ati ni njuyo orocio. Thank you muno Heavens Keteraiga Ngai tutuya matigari. God bless you. Aira mogo na ari othe bakome mitambo-ini ngatho cia mwanya kuma ku Sky Cable TV Kenya. Ngai aromukundia tumai murwagirwo ni mahinda muthenya wanyu na wiki yanyu irotwika ya kirathimo. Tago shiko wa kamitha. Bye bye and God bless you.